Ũmũthĩ tũkuoya mwerekera tofauti kana tũkuoya mwerekera wa mwanya mũno nĩgetha tũranie nĩkĩĩ gĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ kana kĩruka gĩa thaa ici tũrende maũndũ marahanĩka instant, maũndũ ĩtagwo the microwave generation. Instant generation, tunataka vitu zinajipeleka, hatutaki haso, hatutaki kung'ang'ana, hatutaki process. Turenda maundu marathie meyarĩire, maundu marathie meigĩte. Nĩ tũkwarĩrio mũno nĩ mũthikabu nĩgetha atwĩre nĩkĩĩ kĩũru na kĩruka generation itũ matukũ-inĩ maya tũra mbeũ njĩthĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda nduĩke mũinjiristi, njoke rũciũ ngorwo nĩ niĩ archbishop, Archbishop Betty. Turenda maundu marathie meigite na nigetha turanie atiriri, ni kuri ugwati wiho, hena ũgwati wĩho, hena dangers, kwĩna consequences ciĩho cia gũkorwo mũndũ nĩ arenda maũndũ marekĩka na ihenya. Kwĩna ũgwati, kwĩna thĩna, nĩkĩĩ kĩũru na ithuĩ? Nĩ tũkwarĩrio mũno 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 ndeto ĩno nĩ mũthikabu na tũrathiĩ na mbere kũ buy time o tũkĩmwetagĩrĩra nĩgetha akorwo akĩingĩra na nĩgetha na akorwo agĩtũruta. Mũgĩkũyũ augire njoka narua ĩthiraga o narua, njoka narua ĩthiraga o narua. Ici ndihota kũhinyia ndĩika, nĩkĩo tũrathiĩ na mbere gweterera mũthikabu nĩgetha oke na tũgĩe na mweke wa kũingĩra kĩrathi na tũkorwo tũgĩthoma. But in the meantime, kemũrĩke we ũrathiĩ na mbere kũ join in, mũndũ gwĩtwo Davis Maggie Davis wĩ kũrĩa Naivasha Kayore, ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Josephat JM Koome wĩ Kimbo, ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Monica Mwangi wa Njĩra, ũrauga wĩ tuned mũno. Mary Wairimũ wĩ Kiserian, ũrauga wĩ tuned mũno. Benson Kamuiru wĩ Murang'a Gaturi, ndakona mũno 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 thĩinĩ wa live itũ. Naomi Kocho wĩ Riyadh, unasema uko ndani na nĩ ngatho, asanti. Ngĩmũrĩka page-inĩ ya mũthikabu, kĩmũrĩke page-inĩ ya mũthikabu on Facebook, right? Ririkana twĩ live on Facebook, page-inĩ ya Gĩthima TV, page-inĩ ya Betty wa Macharia na page-inĩ ya Bishop Dr. JJ Gĩtahi, na ningĩ nĩ tũra stream live on YouTube, Gĩthima TV official. Ngĩmũrĩka page-inĩ ya Bishop Dr. JJ, Jao Abdi Joho wĩuga wĩkĩa Ngai Kĩrĩnyaga wĩ mĩtambo-inĩ. Josephine Mwangi ũrauga eagerly waiting for our educative program. Thank you. Shiro Macharia wĩ Bamburi, thank you. Njeri Mresh, asante, thank you. Caroline Waithaka, asante, thank you. Benson Bogwa wĩ Kiambu, thank you, thank you. Kate Kiari, asante. Ruth Kegenyi, DMX Mugendi, Feli Githumbi, Jackson Ithaga, inyuothe mũrathiĩ na mbere kũ join nginya Kariuki Kariuki, asante. Ruga Betty, please please tuombeeni sana from Israel Matwo. Ngai witũ mũhe thayũ, nĩ njũĩ nĩ tũkũhoerwo nĩ mũthikabu, nĩ ngatho cia mwanya. John Tesuzi Boy, asante, nĩ ndakuona o nawe wĩ mĩtambo-inĩ na nĩ waingĩra na nĩ ngatho. Rĩu takwenda kũrĩa mathaa mangĩ, tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe, mathaa no magĩthiĩte mũno na mũthikabu niĩ harĩrĩirie nĩgetha gũtũruta na gũtũthomithia hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩwe founder wa kanitha wa Priesthood Fellowship Church, na makĩrĩ na branches kũndũ gũtiganĩte. Nĩwe MD wa Gĩthima TV na Topaz Driving and Computer College na MD wa makambuni mangĩ maingĩ. Nĩ mũhũri biacara wĩ gatũ, is an entrepreneur. Ningĩ nĩ one of the senior counselors arĩa twĩ nao thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na ningĩ is a great mentor and a father to many, His Eminence Bishop Dr. JJ Igetahi QBEIT. Good to see you, sir. Thank na you. Karibu sana. Asante. And I've missed you. Nĩwandeire. Nĩtuonanirwo ũria JJ. Kĩmũrie. Rĩu no tũmũririe. For real. Nĩ no tũmũririe rĩu. Ĩ tondũ sincerely. I'm telling you. Rĩrĩa njĩrĩga gũkuona especially metha-inĩ ĩno. Yes. Was 20 20 nĩ kahinda we. Nĩ matukũ mathiangu. Ngwĩciria ona nĩkĩo ngũrire ndĩrenda kũ pull muscle. Nĩguo. Yeah. Tondũ rĩu ndimenyerete. Yeah. Now we were CS. Na ndĩ wa We CS. have to take care. I have to take care. Macio mothe tũkũria JJ. Otherwise, how have you been? We are doing good. It's been like ngwĩciria wiki ithatũ kana inya. Yeah. For Tũtirĩga real. gũkorwo twĩ haha. Na all has been well. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Kwĩna mũndũ micĩte mũno. Nĩguo. Na nĩ ngugĩte woka nĩ ngũkũria ũhoro wake. Nĩguo. Bishop David. Oh. How is he that? Papa is doing great. Ena thayũ mũingĩ mũno. Na mama. Na mama. No mũrathiĩ na mbere gũtungata kũrĩa Gĩthĩria. I'm telling you. Rĩu rĩ, I miss those people. Yeah. I miss that church. I know. But I don't know what to do. Tũkũria JJ. Na harĩa heragwo nĩ kũnyitanu. Kũranyitana. Kana hivi. Ile mkuya anasimanga Ati aje? hivi, hivi mingi mingi hivi. Hivi. Tumeshikana hivi mingi mingi hivi. Gũkũrekania. Wa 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 wa. But you've been very busy. Very busy. No akenya andũ a nyũmba rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkenete mũno tondũ gwa kahinda karaya mũno andũ nĩ makoretwo mena ciũria ciramatanga na kũmathumbũra na maũndũ mararigica mĩtũrĩre yao na makarigwo no ũgatũteithia kũriguca you know kuogothora ciũria iria cimatangĩte for a long time. Rĩu twĩna kĩhonia. Tuko nayo. Andũ nĩ mateithĩkĩte mũno ũrĩa JJ. Only 3 episodes. I'm telling you. Na tutasonga tu. Tunaenda. Pole pole. You know, and, the age is dictating. He kĩndũ gĩtagwo how do you call it? Andũ aya mateng'eraga kĩwanja maita maingĩ kana marathon. Let me use that name. Yeah. Marathon rĩ, you do good and you know you learn something from that. Andũ acio mateng'eraga coach nĩ mameraga spare the energy for finishing. Yeah. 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 You can be a very good marathoner, a very good runner, very good athlete, but you have a bad finishing. Yeah. So you spare the energy. Akorwo mahenya maya nĩ ma mairo 47. You spare energy to 30 miles. Wongerere. Yeah. You start now packing. Yeah. Naona matakoroga me kimumu kando ta magana matano. Then at the end ukona at the kilometer mark ya kilometer 30 ukona gutigana. Yeah. Ukona gakundi kando 20. Ugacoka ugakora finally. Yeah. Ni andu igana? Atano. Then you can make sure twatigia 2 kilometers. Now itagwo home stretch. Yeah. Mark that name. Home stretch. That word. Okay. Home stretch. You release now. You start marking now. Keep the eye. Okay. Look at the competitor. Yeah. Look at those running ahead of you. Until you see the mark now. 2 kilometers to go. Release the gear. Yeah. Yeah. Okay. So that's what you've been doing. Ufanya ile kitu sasa. No, no, kava kwambĩrĩria ũru ũrĩkie wega. Yes, you must have a grand finale. Yeah. Grand finale. So, me and Wakiruba, we are doing grand finale. Wakiruba is still a bit far. Na nĩguo arahenia. Hapana. Yeah. Still far. Nĩguo ahenagia atĩ. Miaka bado. Fanya ile kitu sasa. Na basi kejuke mansaimo. Na mansaimo leo bado. Leo bado. So mind the grand finale, yeah. Finish well and finish strong. So we are doing the home stretch. You yourself? Yes. The home stretch. Not any. You know, it might be very many kilometers. Home stretch does not mean how many kilometers. Okay. Yeah. There might be 10. Okay. There might be 15. Okay. It might be 1. But to do it good. It might be 30. It might be 30. Or yeah, save the energy. Now I get when I'm better. Start celebrating yourself before they start. Ah, okay. Anza kuwave. Na kusalimia TV. Zile zote unaona akora na kwa walia. Wewe wave screen. Na akora ni Al-Jahal. Ngweraga tumaundu tu because I witnessed the ordination. Yeah. And I had all the vows you made. Yeah. The wĩra ũrĩa waheirwo. And so nĩnyendaga gũkũhe tu tips. Nĩguo. Tũgakũ make strong. Nĩguo. Otherwise nĩ ũgeithĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Mansaimo. Okay. Nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Okay. Ah, no nyende tũkinyie macaka maitũ ta fraternity ya Gĩthima Na nĩguo. Kũrĩ Man Simon the family. Niĩ nĩ mũrata wakwa. Nĩguo. Tũrutĩte wĩra nake miaka karundo. My co-host. Na so ningesema kwa niaba yangu na yako na familia na Gĩthima family, Nĩguo. pole sana kwa Man Simon. Pole niko. Pole. Also ngũrehere ngeithi cia Monica. Monica, yeah, Anjĩra- Monica Ngugi. Yeah, anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, you have been a great person in her life. I think I wish nĩ ndona message oh. Ndĩmĩthome verbatim tondũ anjĩra ambia Betty, ambia Betty kindly, so nĩ ombira kindly. Nĩ woya. Ĩĩ. Nĩ thaithana. I'm overwhelmed by her love and support. No njage ciugo njiganu cia kũmwĩra, but always pray to God to bless me so that I can be a blessing to her one day. Nĩ mũrata ũtarĩ ũhinga. Ehe. That's amazing. Nĩ nĩ atigĩtwo nĩ tata wao na agathikwo Wednesday Kĩnangobu. So I think nĩ mũkenetie na nĩ akinyĩtie ciugo icio. Tata wao aretagwo Mĩrĩ Nduta na maciaranĩirwo na baba wao, is the only sibling to the dad. Baba wao etagwo Paul Ngugi wa kũrĩa Busia, na tũgagĩthiĩ na mbere kũmahoera Ngai amahe thayũ. Ngai It's not nĩekũmahe easy thayũ. for her. It's not And easy. now atĩ akĩrĩ kũraya mũno no aremwo gũka gũcakaya. Ngai witũ arohoreria ngoro yake. She's okay that you are there. You'll be her that day. Mũrũgamĩrĩre. He mũirĩtu wĩtagwo Esther. Esther akoragwo wa online church, nake nĩ anjĩra ngũgĩthiĩ mũno, anjĩra ndũkanatĩre ũhiki wake. Ĩ nĩ wa priesthood. Na anjĩra ũhiki wake Ũhiki wĩkũ? Ĩtagwo SK. SK. Rĩu rĩ, ũhiki ũyũ rĩ, ndiũĩ nĩ warĩ, no nĩ njũĩ nĩ about November. Na ndiũĩ nĩ Reverend Mũrĩithi nĩwe ũĩ. No rĩu niĩ arauga we ndũgatĩre ũhiki. Ũguo nĩ kuga no ta mwathani. Ndũkana miss whichever time, whichever day. Nĩ ndũmangĩtwo nĩ andũ aingĩ nginya Margaret wa keki. Magi wa keki. She's a great Nĩ woman. okaga kũrora mũkũrũ ithaa. Okaga na tukutuku na irio cia mũgũnda just to see my mother. He mũirĩtu wĩtagwo Waigwa, nĩ naci kũrĩa mwena wa Kamacaria kĩrĩa-inĩ, nake nĩ akũgeithia mũno. He mũndũ gwĩtwo Shiro, nake nĩ akũgeithĩtie mũno, na Kabuda. Na mũtumia Kabla kangeithia niĩ. Ĩĩ, mũno. Niĩ. Ĩĩ, na Bishop Muthee. Haiya, onake. Ĩĩ. Ĩĩ, okay. Na mũndũ gwĩtwo Mwĩre nĩ sawa. And a friend of mine wĩtagwo Marioni kuma kũrĩa mwena wa Naivasha, and I'll give you a story ya mũtumia ũgwĩtwo Marioni Marion. off the camera, tondũ nĩ ndienda hĩndĩ ĩmwe ũmũhost haha. Akorwo ti ũrĩa JJ, you host her. Kwaranĩria. She has a very touching story but full of testimony and full of power. We host ha kwaranĩria kana gũkinyũkia? Gũkinyũkia. Gũkinyũkia. Gũkinyũkia kũrĩa ũkinyũkagia. Ona kwaranĩria, she can fit any show. Tondũ gũkorwo ũciarĩte ciana igĩrĩ iromanĩrĩirie ci disabled and you are mother and you are alone and na gũkorwo na thabarĩ cia India, ũgacoka ũgacoma ũgacoka no ithandũkũ. It's a very touching story. My God. So I will make sure you I connect with you with her. Marion. Yeah, Marion. And I will do it immediately. Nigetha tutigaikare tukiugaga nĩ tũkeka tũtekĩte. Nĩ ngwĩra ngĩirie andũ aingĩ haha. Mũno. Ndakwĩrire Andũ Catherine karũndo. Ndereba. Andũ karũndo. Rĩu kũndũ kandĩkaga handũ ũkanjĩra eko. That's what I'll do. Thindie kũrĩa ngũkũrehera Catherine Ndereba. Nĩguo. Rĩu nĩ ũnjĩre. Ĩĩ, na Rachel Jerry e mĩtambo-inĩ. Ũcio ndũkandehere. Ĩrĩ. Nĩngwĩyethera ũcio. Arĩa no acira wega tondũ thutha ũyũ rĩ Tũkĩrũmaga mbara yakwa nake. Ona niĩ ngoretwo nditũhĩirwo mũno nĩ ngoretwo nditũhĩirwo, mwathani no ngĩmũrĩhia ũru ũcio, no ningĩ Thank you. Nĩ nĩ Reverend Dr. Sharango e mĩtambo-inĩ mũno. Yeah, mwalimu Aruga wangu huyo. Aruga looking so good. Ngwĩciria acio angĩ tũmathome o tũgĩthiaga na tũgĩthiaga mbere na mbere. Na tabarĩra, tondũ tũkiuma mũthĩ rĩrĩa twĩrĩgĩte haha nĩ twaririe mũno ũhoro wĩgiĩ the power Power of a of seed, seed, hinya wa mbegũ, na ndereti yarĩ a very eye opener kũrĩ andũ aingĩ na ona kũrĩ niĩ kĩũmbe. No hwainĩ wa mũthĩ no tuoe mwerekero ũngĩ, twarie kĩrĩa kĩratũma rũru kĩruka gĩa thikũ ici kana generation ya thaa ici turenda maũndũ mareinga. Hatutaki hustle, hatutaki process. Tunataka vitu zinajipeleka yani. Tutirenda kung'ang'ana, tutirenda kunoga. Ndĩrenda ndokĩra ndĩ evangelist ũmũthĩ, rũciũ ngokĩra ndĩ archbishop Betty. Ndĩrenda ũmũthĩ ndokĩra ndĩ na mũithikiri, rũciũ njũkĩre ndĩ na macini nene. Nĩguo. Tũtirenda kũnoga. The microwave generation nĩguo mĩtaga. Nĩguo ndĩmĩtaga. The instant, ta instant coffee. Eh? Instant coffee. Instant coffee. Tũranie nĩkĩ gĩkĩ kĩgiaga mbeũ njĩthĩ, na hihi nĩ kũrĩ mogwati ma njũka narua? Maũndũ macio nĩ mega tũkĩmarĩrĩria. Nĩguo. Na nĩho ngũgeragia gũkũrorera haha ũgĩthiĩ na mbere kũ expound ũhoro ũcio, atĩ rĩrĩa twaragia ũhoro wa mbegũ rĩ, nĩ twaririe maũndũ maingĩ mũno. Ndiũĩ nĩ marĩkũ ngĩhota kũririkana mũira I establish what I want to get here from the Bible. No ngwetere, no ngwatagĩre mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩkĩ twaririe, nĩkĩ a recap kidogo tu. Twahutirie ũhoro wĩgiĩ the power of a seed, kana hinya wa mbegũ, na tũkiuga ta ũrĩa maandĩko marauga, o ta ũrĩa thĩ ĩgũtũra, ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũgetha rĩtikaga, na kĩrĩa ũrahanda ũmũthĩ we no wage kũgetha na ona mwana waku agĩkũgetha, no nĩ gĩkagethwo nĩ mwana wa mwana ona kana wa mwana waku. Na nĩ wega mũno wĩmenyerere wĩ biacara-inĩ, wĩ wĩra-inĩ, na harĩa hothe ũrĩ, tondũ maũndũ marĩa mothe wĩkaga ũmũthĩ nĩ kũhanda ũkoragwo ũkĩhanda. Na tũkiuga atĩ kĩrĩa ũhandaga nĩkĩo ũgethaga. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhanda mũkorobia wa mũciarithanio weterere ũthiĩ ũkagetha apple. Good. Nĩguo tweranire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Hau nĩ hega. Na tũkĩoya case study cia andũ arĩa mahandire ũru, ta mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩrĩa ũragire mũtumia wa Uria, na tũkĩona maumĩrĩra ũrĩa mũriũ nake aumĩrĩirwo, acokire kũragwo. Rĩu rĩ, nyita haha. Nĩguo. It's a very good recap and thank you mũno. And nĩ ndĩreraga mũndũ ũgwĩtwo Wahobanĩria o rĩmwe. Ndĩ mũrutwo mwega. Ĩĩ, ũrĩ mũrutwo mwega, ndakobanĩria o rĩmwe. You know, I was telling some guys here, nyambĩrĩirie na Agimose, manager witũ ũmwe, ngamwĩra mamenyage I'm just a bishop, huh? Mamu wao wa kĩroho gũkũ nĩ Pastor Betty, their spiritual mother here. Magokaga makahoerwo na makahakwo maĩ ma baraka o wiki rita rĩmwe, nĩgetha makĩhote gũthiĩ na mbere. Ũngĩthoma chapter 3 verse number 14, tũrĩ o mũthingi igũrũ ũcio waku wauga atĩ twaririe ũhoro wa hinya wa mbegũ. Hinya wa mbegũ. Na rĩu kĩũria kĩrĩa wanjũria, tũkwambĩrĩria o hinya-inĩ wa mbegũ nĩgetha tũkĩarĩre mũthingi ũrĩa gĩkũgerera nĩgetha gĩtherere gĩkinyĩrĩre ũrĩa tũkwenda ũmũthĩ gũteithia mũciari ona mũciarwo. Koguo nĩ ndereti irathiĩ ciaranĩte. Nĩ nderetie gũteng'era tondũ tũkuona mathĩna merĩ marĩa maciarĩrĩirie rũciaro rũrũ we twĩtaga instant generation kana microwave generation, ready made generation. Tũrore nĩ kũ yaumire na tũmĩ define mũno, tũmĩaramie nĩgetha andũ manyite makĩria ma ũrĩa o manyitaga na gwĩciria kwao kũnini, kana na gwĩciria kwao kumana na harĩa mũndũ ararora ikaire. Now if you read, we now be able to flow. Na ngwĩciria nĩ ũrona Bible yakwa nĩ ndindĩke nĩ matukũ. Nĩ ndindĩke nĩ Kĩambĩrĩria 3:14. Nake Jehova Ngai akĩra nyamũ ya thĩ atĩrĩ, tondũ wa ũndũ ũcio wekire rĩ, thĩinĩ wa mahiũ mothe ona thĩinĩ wa nyamũ ciothe cia gĩthaka, we nĩ watũra wĩ mũthahu. Gũthiĩ ũrĩthiaga na nda, na kũrĩa ũrĩrĩaga rũkũngũ matukũ mothe ma muoyo waku. Na ningĩ nĩ ngũtũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ, ona mbeũ yaku na yake igĩe ũthũ. Mbeũ yake nĩ ĩgakũgũtha mũtwe, nawe nĩ ũkamĩgũthaga ndira ya kũgũrũ. Ona kinye hau. Ona ũnyitĩte hau o ũguo, atĩ Ngai oka gwĩka judgment. I don't know today, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndaruta wĩra almost the whole week non stop, my voice is a bit slow. No ti kũrwara. We nĩ ũgũtũrana na nĩ speed ĩtarĩ ya ihenya as you used to. Tũgũthiĩ o kahora. O kahora, tondũ mbegũ ya itunda rĩa Ngai nĩ rĩarĩo, ũmenye itunda rĩrĩa riuma mbegũ. Yuma mbegũ. Hena dangers iria ciumanaga na hinya wa mbegũ ĩrĩa ĩhandagwo, na hena danger ciumanaga na mbegũ ĩrĩa yuma ya kũhandwo yarĩo. Ũmenye maũndũ mandemete merĩ. Kwĩna mbegũ ya kũhandwo. Ĩĩ, na nĩ ĩrĩ hinya ũrĩa ĩrehaga rĩrĩa yahandwo, tondũ nĩĩkahindũka na nĩĩkaneneha na nĩĩgaciara maita 30. Maita 60. 100 kwa Na 100. 100 kwa 100. Mau nĩ maciaro mayo, na no ĩciare ĩkĩrĩ ya mũtitũ, ĩgĩtuĩka wild, ĩgĩtuĩke yuma mĩigua, ĩtuĩke kiuma cong'e, na ĩgĩtuĩke kĩndũ kĩũru ta icio ciakĩathĩrĩirio Kaini, atĩ nĩ ũndũ wa ũguo weka, nĩ ndaruma tĩri ũrĩa ũheanaga hinya, nĩ ndaũtunya. Rĩu tĩri waku ũrĩmeraga thorns and thistles, icio nĩ cong'e na na mĩigua. Mĩigua. Na rĩu we ndũrĩ kĩndũ kagunĩka nakĩo kiumĩte tĩri-inĩ. Ũguo nĩ kuga tĩri wake nĩ arumĩrwo kana nĩ arumĩrwo mbegũ yake. Haya, nake ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ erwo atĩrĩrĩ, na tondũ mbegũ ĩrĩa already nĩ ĩrarĩ ngũu ya kũragana rĩ, maciaro mayo no nginya maciarwo. Rĩu tiga marĩa maumaga tĩri, atĩ mũbebe ũciare mbembe, mũcungwa ũciare macungwa, Ngwa. Mũkorobia ũciare ikorobia. Ũcio ũrarĩ wĩra, ĩyo ĩrarĩ career, ĩrarĩ profession. Ndamba kũnina ũrĩmi waku, we wahanda gũtirĩ kĩndũ gĩkaumĩra. Ndacoka ndoka harĩ rĩrĩ, mbegũ ĩno ũrahandire ĩtagwo gĩkuũ. Nayo rĩu ĩyo ngwĩre ĩyo nĩ gũciara. Rĩu tarora, iria njega gũtirĩ gaciara, nĩ ndaruma iria njega, gũtirĩ kahũa gaku gakagĩra, gũtirĩ icani rĩaku rĩkagĩra, Kagĩra, gũtirĩ mbembe yaku ĩkagĩra, gũtirĩ ngano yaku ĩkagĩra. Icio nĩ ndaruma. No he ĩmwe itararuma. Ũguo ĩrekire nĩgetha ũrage mũrũ wa nyina rĩ, mbegũ ĩyo nĩ ĩgũkũra. Ah, ĩyo ndikũmĩruma. Ĩyo ndikũruma. Ĩno ya gĩkuũ. Ĩĩ. Ĩno ndikũruma nĩgetha ĩikare ĩ muoyo, nĩgetha ĩgirĩrĩrie iria njega gũkagwata. Nĩyo yatuĩka wacimani wa gũtũma iria ingĩ itikaneke atĩa? Itikanagwate. Itikanagwate. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, ndũkĩrĩ kĩndũ ũkona na we ũgũgĩtũra ũthiũrũrũkĩirio nĩ gĩkuũ na mũthiro. Ah, ona Kaini akĩmaka akiuga na gĩtuĩrwo mũno. No haha rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ngai agĩthiĩ na mbere na judgment, akĩra Caitani atĩrĩrĩ, we na mũtumia ũyũ rĩ, mũnyitanire mwarĩa itunda rĩakwa rĩ, itunda rĩu mũrĩire onarĩo rĩrĩ ona mbegũ. Maciaro ma kũrĩa itunda rĩa kũhanda rĩ, tondũ mbegũ ya kũhandwo ndĩrĩagwo rĩ, maya we rĩu nĩ ndekĩra ũthũ gatagatĩ gaku, gaku. Caitani ũrepresentetwo nĩ nyoka, na gatagatĩ gaku mũtumia wĩ self represented, atĩ mbegũ yaku ĩ mũtumia ĩrĩa ĩkauma thĩinĩ waku na mbegũ yaku ĩrĩa nyoka Caitani ĩkauma Kauma thĩinĩ thĩinĩ waku, waku. matikaiguana na ũyũ. Megũtũra metha. Ũrore kuma harĩa twambĩrĩirie, mbara yanjia mbegũ, kiugo gĩothe kĩregeire mbegũ-inĩ. Mbegũ-inĩ. Ĩĩ, nĩ mũrĩire mbegũ yakwa. Ĩĩ, inyuĩ mbegũ ndaugĩte ndĩkanarĩo. Ĩĩ, sawa, nawe mbegũ ciaku ciothe nĩ ndaruma, itirĩciaraga, na mbegũ ĩyo yaku ya kũragana ndamĩtua mbegũ ya gĩkuũ, ndĩgathama gwaku. Morania mbegũ. Ĩĩ, morania mbegũ. Na nawe mũtumia, tondũ nĩ ũrĩire mbegũ, mbegũ iria ũrĩciaraga irĩkoragwo irĩ ũthũ na mbegũ cia Caitani, na mbegũ iria Caitani ũrĩciaraga irĩkoragwo irĩ ũthũ na mbegũ cia mũtumia. Ĩno nĩ war of seed. Mbara ya mbegũ. Ona ngwĩciria mwerekera witũ ngende kĩu, mbara ya mbegũ. Mwareke witũ ndiũ no twĩ nake kana nĩ kamenjo kana nĩ Twĩna Vero. Nĩ Vero. Vero ũgirwo kwandĩka hau thĩ mbara ya Mbara ya mbegũ. Ĩĩ, vita vya mbegu. You know it's becoming interesting. Atĩ rĩu ndiũĩ kana wakinya harĩa twakinya, nĩ tũrakora mbara ĩno rĩu yothe nĩ ĩtuĩka mbara ya mbe ya mbegũ. Ya mbegũ, nĩgetha rĩrĩ mbegũ ĩgatũhe kĩrĩa twĩrĩgagĩrĩra, tondũ mbegũ nĩyo ĩtũheaga what we expect. Mwarimu ndagĩtarĩ Caragwo, mwarimu wakwa na mentor wakwa, njĩrire atĩrĩrĩ, mũciĩ o wothe wawona ũkoragwo hana seedbed. Seedbed. Nĩ harĩa hetagwo tuta, harĩa mũitaga mbegũ twatumũra ũguo kuma cia similo seed, mũite tuta kanyamũ kaharĩrĩirio ũguo gakaigana ta katanda rĩ, mona twagayaga ũguo na moko. Ũgoka ũitĩte mbegũ icio, gatuĩka gatuta ka matharũ, ga thũkũma, ga karati. Ga karati. At the end of the day you come now, remove them there as siblings, ũcitware harĩa ũrenda hatuĩke gĩtũro kĩayo. No haha mbara-inĩ ya mbegũ rĩ, hena mbegũ cia thũkanga, tondũ herwo he mbegũ ikarũa na wĩtĩkire. Reke ngwĩre, ndĩrarũgamire haha njaira nyeki-inĩ yakwa, ndĩroria ta mũgambo mũnene, ta mũraika, ta mũnabii, ĩ hihi rĩ, ria rĩhandagwo nũ? Tondũ niĩ ndirĩ ndahanda ria, no ngoraga rĩrĩ inene gũkĩra nyeki ĩrĩa handĩte. I'm telling you. Ĩkorwo ĩ mbara ya mbegũ, atĩ mbegũ iria njega nĩ ikahũrwo nĩ iria njũru nĩgetha ciagithio kĩenye. Na haha kĩndikirĩ o mbara between mũtumia na mũnene wa evilness, the father of all evil, atĩ ciana ciake nĩ igũtũra irĩ mbara na mbegũ ya ya mũtumia. Mũtumia. Mbegũ ya mũtumia nĩ Beti, nĩ niĩ, nĩ Kamenjo, nĩ nĩ Kabuta. Jemo, nĩ Agnesi. Kibe. Nĩ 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 Brandoni. Nĩ Brandoni kwanza, Brandoni nĩ mbegũ, nĩ mbegũ, nĩ Dennis, icio nĩ Brandoni arahonokire. Eh? Eh. Dennis. Eh. Mwathani arogocwo. Brandoni. Oh, Brandoni. Eh. Ah, wonderful. Nĩ rĩu nĩwona rĩu mbegũ ta Nĩguo. icio, ta icio nĩ njega mũno. Nĩguo. Ũgacoka ũgakora thĩinĩ wa mbegũ icio rĩ, kwĩna mahinya ma gĩcaitani mena gũkũ thutha, marenda gũthũkia mbegũ ĩrĩa njega simply because nĩ mbegũ ya mũtumia, na nĩ kwĩrirwo na mũgambo mũnene from the beginning atĩ caitani na mbegũ yake nĩ egũtũra arĩ ũthũ na mbegũ ya mũtumia. Nĩwona mathĩna marĩa mothe Me thĩna. tũgeragĩra nĩ tondũ mwana wa mũtumia nĩ mwerekererie mĩtangĩko, na bado to mĩtangĩko tu, nĩ mwacainĩre mũtangĩkithia, tondũ nĩ kaba mĩtangĩko ĩtarĩ na kũci. Ĩĩ. Mĩtangĩko ĩtarĩ na na kũci coach, ndũĩ ĩgaragario ũikũrũke kũu, ũikũrũke na kũu macani-inĩ kwanyu kĩanda. Andũ yamberigwo nĩ kũrĩ ũrĩ no yakorwo ĩna kũci nĩ ekũmĩra kũrũkai ekĩanda ikũrũkani. Nĩahũra nguraĩ. Yaura ngurai mukinyire ũguo. So ĩgatuĩka very difficult Nĩguo. when we are dealing with a spirit that is watching and monitoring you and becoming familiar with your movements to make sure nĩ yahingia ciugo iria ciaririo nĩ Ngai atĩ mbegũ ya mũtumia nĩ ũkamĩgũthaga kũgũrũ, na ti kũgũrũ kĩero, ona ti Ndira. mũthirimo, Aca. na ti iru, Uh-uh. nĩ ndira. Ũngĩmenya ndira, kũringana na ũndagĩtarĩ, ndira nĩyo breki ya kũgũrũ kwa mũndũ. Ndira nĩyo igaga mũndũ balance. So ona ahũri a mũbira angĩenda kũgũithio, ũngĩenda gũthaka kũgũrũ guothe, Agũthaga o ndira. kũhutia ndira hanini tu, nĩ wate mbaũ, nĩ waterera kono muonaga gwĩtwo kuu akĩoyaga magũrũ. Caitani akĩacainĩrwo ndira ya mwana mũciare nĩ mũndũ mũka. So whenever you are focused, whenever you have an idea, whenever you have a dream, whenever you have a mission, mwana mbegũ ya caitani ĩkaĩmu mbegũ ya mũtumia, ndira yayo cioneki yarũmĩra hau kaka na ĩgũthe, cioneki iria ikaharũrũka. So mĩaka ĩkoretwo ho decades and decades, eh? Ngona mbegũ ya mũtumia ĩtethiĩte ĩgĩte guoya, yagĩa guoya ĩganjia gwetha means cia ũrĩa ĩngĩhota kũpenetrate without shaitani kũmenya. Nayo njĩra ĩrĩa ĩgathondekwo ya kũmenya ũrĩa mekũpenetrate without shaitani kũmenya rĩ, magathiĩ the wrong way. Magakorwo matigũkĩenda gũthiĩ kũrĩa shaitani onagwo, mekwenda gũikara harĩa marĩ meterere. They are fearing to face the life head on. They want life to get them home. See, because they are fearing to meet the opposition. Are we going together? Yes. Now, ma optie atĩ rĩu kaba ngĩikara mũciĩ, ndigatũngane na discouragement, ndigatũngane na na failure. Frustration, as you say it, ndigatũngane na failure, ndigatũngane na thoni, ndigwĩka ũhiki ndũgacoke ũngwe nyone thoni, ndikwamũrwo kanitha gatigacoke gathire nyone thoni. Thoni. Ndikwambia biacara ngacoka thekererwo. Ĩ, rĩu ũkona ũcio arenda gũka biacara yaku andĩkwo, amĩmenye dynamics ciao, ciayo maita merĩ, amĩatũre. Ndekwenda kwanjia kanitha, ekwenda athome kwanyu wiki 2, 3, 4, Awatũre. Agatũre. Ekwenda ready made, ndekwenda kĩndũ ekwanjia, tondũ nĩ aretigĩra kũbĩci caitani na mũgambo ũrĩa augire atĩ mwana wa mũtumia ndekĩra ũthũ gatagatĩ gake na caitani. Ũguo ũrĩa wothe akageria gwĩka, there is be war. Na niĩ njũkire ũtukũ wa mũthĩ njĩre generation ĩno, don't think you'll ever go it easy. Even if you try shortcut, looking and hunting for ready made, making yourself microwave generation, atĩ itarĩ ũndũ ũngĩ ũĩ tiga kĩndũ kiuma ho kĩrĩndĩ gĩkũnindaga kũhiũhio. Ĩĩ. Okũrario. Okũrario. They don't know where it came from, marenda tu. Tũtirenda process. Ĩĩ, ona nĩ gũkora generation ĩyo ndĩũĩ kũruga, ona ndĩũĩ kũ mix all these mixologies, no nĩ ũĩ kũhikĩra kũhihinya button ya microwave na nĩ ndagĩka cigana. That one is perfect. So Ndĩrenda kũnoga. Ndĩrenda kũnoga simply because they are running away from the war. But the Bible says, niĩ nĩ niĩ ndamũtũma, don't be scared. Niĩ nĩ niĩ ndamũtũma kũrĩ Aperusi, kũrĩ Ajebusi, kũrĩ Ajebusi, kũrĩ Agibioni, kũrĩ Amaleki, kũrĩ Amaleki, kũrĩ Amidiani. Just go and contend with them in war already. Watũmwo and contend with them in war, tondũ rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe beti gũkũ thĩ kĩarĩ kĩene. Hakuna, ona thaa ici gũtirĩ kĩndũ kĩene. Gĩtarĩ kĩene. Gĩtarĩ kĩene. Ĩĩ. Nginya we ona rĩrĩa wathiaga kũhika warĩ o wene, somebody put due diligence. Tarĩ o wene. Warĩ o wene, ona ko hatiarĩ mũndũ physically, warĩ wa mamu wanyu. Ĩĩ, na kana hakorwo nĩ harĩa mũndũ gwaikĩtie mĩgua mbere na ũngĩ agaikia ĩngĩ, hagĩũka ũngĩ. Agĩĩtigĩra ũngĩ. Ĩĩ, ũngĩ agĩtigĩra, ũngĩ akĩona nĩ kwega gĩkini. Ũngĩ akĩgũra guoya. Akĩona ndaratosha mboga. Rĩu baina kĩrĩa kĩarĩ ho gĩgĩthiĩ na gĩgĩtuĩka kĩene. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ gĩakorwo gĩtarĩ kĩene, ona mĩgũnda ĩrĩa ũiguaga Ngai nĩ andũ aiyagĩra mĩgũnda. Ngai nĩ gũtahĩra atahagĩra andũ mĩgũnda. Ona akĩmera ndamũtwara Kanani, gũtiarĩ rũĩ rwerũ. Ĩhĩ. Kwarĩ kwene. Kwarĩ kwene, no tondũ matirĩ hamwe nake rĩ, arenda mehere he arĩa mena bata nake. Tondũ mandĩko maugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩthiĩre yaku yakenia Jehova, nginya thũ Thũ ciaku ciaku. nĩ mũiguanaga. Na ũrore haha wega mũno atĩ aragũtũma kũndũ gwĩ thũ, na thũ icio ciaku ona icio rĩ, tondũ mĩthiĩre yaku nĩ mĩega he Jehova, arĩa matarakũiguana kamatunya kwao, tondũ matiguanaga nake, we ũingĩre kuu na atũme maiguane, atĩ ũgũkorwo in terms nginya na thũ ciaku. Na ũrore wega mũno haha, kwĩ mĩciĩ ũngĩthiĩ we wĩ mũgeni ũrĩo nĩ rwagĩ nene, kuo matirĩagwo. Tabaka. Iũrare ũkĩgũtha nginya wĩgũthage ũguo nginya maigua nginya rũcinĩ ũkanagana kaĩ gũkũ kwanyu. Ĩ, kana kũu ngi cikũmbagĩre na wĩ mũtheru tite nĩ wĩna gĩko. Nao makũragie kwani Kai kwani. Kaĩ kũrĩ umbu, tondũ mĩthiĩre yao nĩ mĩega na Jehova atũmĩte nginya rwagĩ rwa kwao maiguane. Maiguane. Ĩĩ. No rĩu hoka wĩ mũgeni, karĩngĩ mĩthiĩre yaku ti mĩega na Jehova, rwagĩ rũkona ranji na sapa. Na sapa. Nao gũtirĩ mũndũ mũrũme. So Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mwene. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ mwene. Indo icio, ona ngari ĩrĩa ũrenda ĩna mwene, tondũ ĩ kwene kambuni-inĩ, kana ĩ kwa manufacturer, kana ĩ kwa retailer. Ũcoke ũngore harĩa nja ngiuga I possess. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Ona mũirĩtu ũngĩenda, mũndũ ũrenda kũhikania thaa ici ta njĩmu, kairĩtu karĩa angĩenda ge kwene, kena nyina na kana kena kandera kau njuga. Does the narrative ya possession nĩ ĩrutaga wĩra? Does it? A possession? Ĩ. Aca, na possession nĩ ĩrutaga wĩra if it's supported by campaign. Ĩĩ. By campaign. You are possessing to take where? Ĩĩ, tondũ no gũke kũni gũkĩni possess ĩ, na kũrĩa ũrandwara rĩ nĩ ta njera ũkompĩte na kũrĩa ũkũndutaga rĩu ngona ni ngũgĩtua matua. So possessing times times does not work really if it is not backed up by some reality and some truth. So it is a matter of proving yourself and now we And working hard. And present yourself working hard, atĩ ndakũruta gũkũ, ndathi gũkũ nĩ kũrĩa kũndũ kũroneka nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩte gũkũ, nĩkĩo ndagũtwara kũrĩa, no ti tũikare haha possess kũrĩa. And ona harĩa uma ndũrĩ ũndũ ũgwĩkaga. Ndũrĩ na nginya capacity. Ĩ, na wĩtĩkio ũyũ, most of the Christianities nĩ makoragwo magĩtĩkia, "I will possess, we will take." We will take, I possess my, my generation ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wa ya miracle, a miracle generation. Miracle generation. Ĩ, atĩ twĩtĩkĩtie ciama. Yani ona okĩra rũcinĩ ethambe, ara expect miracles na kera Agathiĩ mũthenya huduma. Ĩ, na akarathima mũthenya ũcio na nĩ wega na kuga mũthenya wa mũthĩ I'll drive, I will get a woman, I'll get a child, mũthenya ũmũthĩ nĩguo ndĩragĩa mwana. No nĩ wega ta mũndũ wĩna mũtwe mwega kwamba kwĩyũria sequences cia ũrĩa mwana agĩagwo. Ndũngĩũkĩra uge atĩ, "In Jesus name, my father, My father and my God. My father and my God, my case is urgente today." Urgente. Urgente. Do you know what I urgent? Urgente. Eh? Because of the glory. You must be. You must, My God. My God. No nginya wĩkĩre ruga ĩyo ya kĩroho hau. Today is my day to have my child. Nĩ wega nĩ tuĩke child. No ĩũrie atĩrĩrĩ, characteristics kana procedure, sequences cia kũgĩa mwana cia kũgĩa rĩ. Mwana rĩ, from point one nginya point mwana nĩ oka nĩ irĩkũ? Tondũ ndegũka wĩ wiki rĩ, na nĩ ndĩreririe andũ amwe na nĩ ngũcokera haha, Betty, tondũ tũtiĩrĩgaine. Nĩguo cokera. Andũ mecurũrie mawĩtĩkio matarĩ mao na magerie kũrora Bible-inĩ nĩ mawĩtĩkio marĩkũ applicable, marĩ applicable tene mena no matuĩka applicable rĩu. Wa mbere, mũndũ wa gũikara ecirĩtie atĩ nĩ ekũrĩha igoti na mbeca ikũrutĩtwo kĩũngũyũ-inĩ, ambe amenye ona nĩ nini ciũngũyũ. Wethe mbia kũndũ kũngĩ, ciũngũyũ iria ciameragia thamaki nĩ ciathiri. Nĩ ciathirire. Na in history kĩarĩ kĩmwe. Kĩarĩ kĩmwe. Tũtirĩ twaigua kĩngĩ. It will be a foolish thing atĩ wĩ ũrĩa ũkĩra gũgathiĩ kũhingũra thamaki tũnua ũrute ciringi. Ciama icio nĩ igũgũteithia mbaũ. I'm sorry na ninachukua hiyo mzigo tondũ kwa ihinda nĩ twahunjĩria andũ ũhoro wa miracles, miracles, miracles. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrageria kũmataũrĩra what does miracle mean. Nĩ mũndũ ũmwe tu in history wagĩire mwana hatarĩ mũndũrũme. Ũmwe tu. Ũmwe tu. Gũtirĩ kũiguĩka gũtirĩ rĩngĩ. Kũiguĩka ũngĩtiga Maria mũtheru, nyina wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ ũrege arũme biũ biũ na uge, "Niĩ ndĩ mũhonoku na niĩ ngũtũra Ndahikĩire ũguo." Jesũ. Ndahikĩire Jesu na niĩ ngahĩtũra ũguo tondũ ona we mwene arĩ gathirange. Ngathamaka nake. Ngathamaka nake. Ndĩgathirange. No na mũrũ wa Ngai we mwene ndatukanire na maũndũ ta macio, no nĩ ngwĩtĩkia atĩ niĩ no ndĩona ciana cia ciana ciakwa. Ũgũkĩona atĩa? Na mĩrango ĩrĩa ĩgeragwo ciana igĩũka nĩ ũhingĩte nginya na cuma. Ũgũkĩona atĩa? No gekĩra nginya kĩrũri gĩa kanjũ atĩ NCCK nĩ kũhinge nginya nĩ nema na nginya kĩbaũ kĩa nema na Nairobi City County nĩ hingĩte hau. You will just waste yourself. Nĩ mũndũ ũmwe tu kana erĩ kana atatũ mariũkirio from the dead. Mũndũ ũgwĩtwo kahĩ kamũcio wa Naini, kairĩtu ka Jairũ Na na Lazarus. Dorokathi. Na Lazarus. Ĩ, Dorokathi, kairĩtu ka Jairũ, kahĩ kamũcio wa Naini, Kairĩtu kairĩtu ka ka Jairũ, Dorokathi na Latharo. Ana. Ana in history. Akondu nĩ ũkwĩrekereria ũguo nginya ũhaicage gũkũ igũrũ ũtekũrora atĩ ona ũngĩkua, we Ngai waku, God who can bring back life, thaa ici wagũtha thĩ ku. I'm telling you. Ĩĩ. Na wakinya tondũ nĩ ndĩrĩ gwĩtĩra mwenzetu haha akwĩre hatirĩ chance cia kũriũka whatsoever, ona kũngĩkwo atĩa. Ndĩ mũkwĩra akũria gwĩkagwo tondũ warĩkia kũnyitũkĩrio haha wanjĩrie process ya embalming. Na nĩ ũrĩ wandĩa we kũriũkia mũndũ? Nĩ ndĩrandĩa. You have ever dared? Nĩ ndĩrandĩa in the abundance of foolishness ya uinjilisti. I dared it in the abundance of foolishness ya uinjilisti. Ndĩ kĩrĩa ndĩ microwave generation, ndĩ na ũrimũ mũingĩ mũno wa kwenda kũmenya maũndũ marĩa rĩu I'm commanding you. Ĩĩ, twĩre Come mũndũ back to mũkũrũ. life. Ĩĩ. Na hĩndĩ mũndũ ũyũ mũkuo arĩkia gũkinyio kwĩ morticians, they just cut this mũkiha ũyũ, maharũkie ndawa haha, mamĩboci ĩthiũrũrũke mwĩrĩ tondũ nĩ mũkiha ũtinirio ũguo, pati ĩmwe ĩna thĩ na ĩmwe ĩna igũrũ. Matiganaga nawe mũcibi ũkũrorete na thĩ rĩrĩa minja ndawa ĩyo, nĩwe marĩmenya nĩ yathiũrũrũka mwĩrĩ nginya yaminjũkĩra haha. Na haha ĩraminjũkĩra rĩ, ĩroka ĩtindĩkĩte thakame yaku ĩkĩingĩraga kĩbũyũ. Thakame yaku yaku ĩratindĩkwo nĩ boci ĩrĩa ĩkĩingĩraga. Rĩrĩa marena thakame nĩ yathira, mone rangi wa ndawa, nĩ mamenya nĩ yaiyũra mwĩrĩ, nĩ matuma. How can you come back life to life again? Ũhoro ũcio nĩ wathira. Wathira. Don't be careless by faith. So even the process itself. Itself, it has finished in hope. No nĩ ona andũ marũgamĩrĩire this instant generation atĩ no gũkũriũkwo. Angona nginya mũndũ aigĩtwo kanitha atĩ ta rĩu niĩ the priesthood bishop atĩ manjige kũu nĩ ũrĩa manyendete atĩ ndingĩkua no ngũka. If you happen to be there, tell them he had told me it is not possible. Reke mũthuri ũcio athiĩ ahurũke, ũkamera nĩ anjĩrĩte gũtingĩhotekeka. So nĩ wega mũno korwo andũ no ma understand from the beginning. Hinya wa mbegũ rĩ nĩ wa affectire continuity ya ũtũũro, tondũ mbegũ iria ciahandirwo imwe ciacio nĩ ciagire gũtuĩka mbegũ njega cia gũciara maita 30, 60 na 100 kwa 100. Ikĩenda gũtuĩka nĩ mbegũ ĩho, a seed, mbegũ ĩho, njiarwa ĩho, generation ĩho, mũmera wĩho, no nĩ mũmera ũhũrĩtwo nĩ caitani biũ, nĩ mũmera ũdiscouragetwo nĩ caitani biũ, nĩ mũmera misguided nĩ caitani biũ. Ũrĩa na hau tene andũ mangaidagwo magatuĩka kĩndũ. Generation ĩrĩa ĩ haha ndĩngĩgaidĩka, nĩ yarathĩtwo tene atĩ nĩ ĩgoka ĩrĩa andũ me mbugi matũ, akuũ me muoyo, nĩ muoyo no nĩ mũkuũ. Walking Andũ matakaiguaga na nĩ andũ matakanyita what you are telling them, so it will be so difficult to construct anything with them. Ta rĩu ngerire handũ njĩra ya Kiambu ũmũthĩ, I was so sad ndikana ndĩragera njĩra ĩno ya bypass ya gũthiĩ tũrathiĩ na Two River, ndakora nyũmba ndĩratigĩte ĩcetetwo, a very big one next to a petrol station. Wahĩtũka Gĩthogoro, nyũmba ĩyo ndakora ĩgwĩte. Last week ngĩkora ĩgwĩte floor ĩmwe, ngwĩciria mathiaga floor ya gatatũ. Ĩragwa na ngĩra ndereba wakwa, "You see this house now it is, it will be condemned to be demolished to the ground." Ũmũthĩ ndahĩtũkĩra kahoro, ndamwĩra, "Ngakwĩrire atĩa?" Kĩnyũmba kĩnene mũno kĩa hakuhĩ half an acre. Imagine all the investments, but because somebody somewhere didn't do due diligence or didn't follow the lines as per the map ĩrĩa yarĩ thondeke nĩ construction kana mũcori ũragĩcorete nyũmba, now the whole house, the whole building is down. Thimiti nĩ wora, kagoto nĩ kora, cuma nĩ ciora. It's like you had nothing. Labor nĩ yora. Labor nĩ yora. This is what happening, na tũtikwaga kuona maũndũ maya tondũ generation ĩrĩa ĩho nĩ ĩrĩa yerirwo nĩ caitani, nĩ ĩrĩa yerirwo nĩ mwathani, ciana ciaku nĩ igagĩa ũthũ na caitani na nĩ akamanyitaga ndira. So whenever they want to do something, nĩ akapuru ndira, either ndira ĩno ĩkanyitwo ĩmatonyie itherũ-inĩ, ĩmatonyie njoku-inĩ, ĩmatonyie kwaga gũthoma-inĩ, ĩmatonyie kwaga kũrikĩria ũndũ-inĩ, ĩmaime professionalism, ĩiyũrie ithenya rĩu na raha na wendi wa mbia na wendi wa ikeno na wendi wa atĩ ndĩrarĩkangia haha thi hangĩ Na waganu. Na ndĩrenda kũgũra plot ĩngĩ na ĩngĩ ndarĩkia haha. So harĩa harĩ comfort na patience hagĩkĩrwo haraka ya gũteng'era gũtonga. Koguo nĩ kaba na mabundi 30 kana 100 maharũrũke me ngoroba ya gatano, nĩ nyũmba njake nĩ injinia mũru ũiyũirwo nĩ roho wa gũthiĩ handũ hangĩ, tondũ nĩ mbegũ ya mũtumia yagĩrĩirwo gũtuĩka very successful, no caitani nĩ erirwo nĩ akamenyitaga ndira nĩgetha amĩlead irrelevant. Ũgakora mũtumia mwega piũ piũ piũ, ndagĩtarĩ endete mũno na nĩho endaga gũthiĩ tondũ ahutahutĩtio mwĩrĩ wake nĩ ndagĩtarĩ ũcio ndangĩigua tauma thibitarĩ. Tahona. Ndangĩigua tahona. Ndagĩtarĩ ũrĩa na nĩ mwega na ngumo njega, caitani ũrĩa akaguthũkĩra ndira, akanyita ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ akagarũrwo maitho, agatiga gũcoka kuona ruo rwa mũtumia, akona ũthaka wa mũrwaru. Koguo kumania na hau ũthaka ũgatiga kũmuona rĩu rĩngĩ ta patients, akamuona ta mũndũ mũthaka. Ũkaigua cira wa ndagĩtarĩ agĩthitangĩrwo atĩ nĩ anajisi mũgonjwa, ndauma na ũru ũkĩrĩ ũrĩa mũrwaru, no ngoma yahũrũka maitho ma ndagĩtarĩ yanjia kũmunĩka arĩ night club ĩtarĩ kũroretwo ngoma ya mũcorera kahiki ona hana kũrarĩtwo kahanomu, ngoma iyũria gũkũ, agatha agatha ya neka ũguo athondeke inyuĩ aya angĩ mũkĩrora rĩ, mũrwaru ũcio hanomu mũhũrĩku biũ. No ngoma ĩrĩa ingĩrie ndagĩtarĩ ĩrona Ndagĩtarĩ akĩrora rĩ. Ah. Arona Miss Nĩguo Kenya. tweka. Arona Miss Kenya. We kũrĩa ndagĩtarĩ nĩ agĩa na kashiba. Aya maũndũ mau mekuo by the It is way. happening. Ndagĩka ĩmwe ya citani mwarimũ mwarimũ kũgarũrwo Yeah. ũguo ngoma akaingĩra katumbi ndĩ karĩa gaku. Oh my God, Eh. God forbid. Eh, mwarimũ akarora ũguo akona kĩa mũtumia mĩaka 28 nginya arigagwo nĩ kiwa ndarehika. Katumbi ndĩ kau nĩ kamĩaka igana. Kĩna mĩaka karorete ĩtatũ rĩu. Kĩa grade 2 years 8 months. Kĩa grade Kakaingĩrĩte. 2 years 8 months. Rĩu kau nĩ kaiganu gacemania nako nĩ mũndũ wĩna ngoma arigwo mũtumia ũyũ atũraga kũ atĩ karũme mahanaga atĩa. Matirĩ mona ũyũ. Ũyũ matũire kũ matirĩ na nĩ mwana nĩkĩo rĩu gũthomwo news haha atĩ mũndũrũme nĩ anyitire kana. Eh? Ngoma ũrĩa werirwo nĩ ũkanyita mwana wa mũtumia kĩrĩa Ndira. ndira no mwana wa mũtumia akariganĩrwo nĩ tondũ njohi-inĩ cia ibango na karikari atĩ nĩ erĩtwo nake nĩ akamũgũtha mũtwe tondũ beti ingĩinamĩra ngũnyite ndira wĩna ũhoti wa kũhũra na kĩratũ gĩkĩ kĩngĩ mũtwe piũ kana woe cuma ũgũthe mũtwe kwanja we nĩ wĩna chance njega mũno tondũ caitani ĩtĩkĩrĩtio kũnyita ndira tu no mwana wa mũtumia nĩ etĩkĩrĩtio kũhũra mũtwe. He hit the head and he crash it. Rĩu aya rĩ aitũ rĩ anyitwo ndarahota kũhũra mũtwe nyamũ ĩno ĩmũrekie, so you end up getting down. Nĩkĩo everything in the society nĩ kĩũndũ gĩtukanu na ũngĩenda kũmenya nĩ gĩtukanu thikĩrĩria na news citũ. Mwena ũyũ he mũthuri ũnyitire mbũri, mwena ũrĩa he wakorwo kwa ngũrwe, mwena ũrĩa he mũtumia akorwo na ngũkũ. Eh, nĩguo atakorwo kwa kiugo-inĩ kĩa ribo kwa ngũrwe. Aca niĩ ndaigua ngũrwe niĩ. Ngũrwe ũria kambũri kana ũrie ribo kwa ngũrwe na kũrĩ arĩa makorwo kwa ngũrwe matikĩgathaga Ngai mũno. Njiguĩtio mbũri na ng'ombe. Ĩ bunda ndĩ Dr. Kamau Aranet ĩ atĩ makorwo na bunda na bunda kwanja nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ ikagia mateke makamba kũmĩenjera mateke magathika nuthu. Mũndũ agĩgakinya hau rĩ nĩ anyitirwo mũno nĩ kũgũrũ kwa mũcukani na mwana wa mũtumia aga gũthiĩ gũciara kĩrĩa arĩ aciare, all the confusion, divorce and everything, ndigano, gũtiga ciana ci cia ndigwa, Njũragano. Njũragano, gũtiga mwana atarĩ ithe, gũtiga mwana atarĩ nyina, joblessness, ũndũ ihana tarĩ kũgũrũka andũ na kũmenana na waganu Wĩiru. Nĩ kũriganwo atĩ the seed nĩ ĩgatuĩka contaminated na nĩkĩo ndakũra read that very fast fast andũ matarĩ menjera mũno mamenye atĩ caitani nĩ aheirwo rũtha kũnyita mbegũ ya mũtumia kũgũrũ na yanyitwo kũgũrũ kũgũrũ nĩkuo destiny, kũgũrũ nĩkuo ndereba wa vision, kũgũrũ nĩkuo direction ya, ya dream, na rĩrĩa kũgũrũ kwanyitwo you lose. You start seeing hallucinations. Dreams are shattered. You start hallucinating. So kuma nĩ ũkwenja gũ comfort mwanya ũrĩa wora ũkwenja kũ compensate na ikeno na njohi na bangi na kĩ. That's why we see the confusion now. Arĩa mategwĩka maũndũ macio rĩ, they become just as irrelevant or we, why or andũ mena wisdom but tũmetaga stooges, academic stooges. Mũndũ ũcio nĩ mũthomu no ndarĩ kĩndũ oĩ, ena degree no ndarĩ kĩndũ angĩdeliver. Ena masters. Ena masters no ndarĩ kĩndũ No nĩ angĩdeliver. tũhũ mũtheri. Nĩ tũhũ mũtheri, ndarĩ kĩndũ angĩdeliver. Tondũ harĩa akinyire mbegũ ĩyo nĩ yarũgamire. So in the effort ya gũ turn to our people to be a generation ĩtarĩ kĩndũ ĩngĩenda kuongerera makĩria ma ũrĩa oĩ, tondũ we have a belief ndarĩkia cukuru ngethe wĩra, of which is very risky. Ndarĩkia cukuru ngethe wĩra. Ngandĩkwo. Ngandĩkwo. Hau he mwanya mũnene mũno. Ona tũkiuma cukuru, ndarĩkia cukuru ngandĩkwo. Nĩ hagĩrĩirwo ndarĩkia cukuru ngamenye andũ. Ngamenye andũ. Before kwandĩkwo menya andũ nĩgetha ũmenye ũrathiĩ kwandĩkwo kwa na andĩkani makoragwo mahana atĩa na andĩkwo makoragwo mahana And atĩa. what is expected of you. Na nĩ kĩĩ gĩetirwo kuma harĩ niĩ na kĩrĩa nguona kũrĩa kĩandĩkwo ngarĩra kũ kũu ngarĩra gwakorwo andũ mahana atĩa tondũ kũrĩa ngathũkũmĩra ndarĩhwo ti kũ nga invest rĩ nga invest kũ. You are supposed to take like 6 months or one year kwamba kũmenya andũ before you start a job. Ũrĩkie kũmenya ũguo wĩharĩrie rĩu kĩmũndũrũme se kĩmũndũrũme uge rĩu nĩ kwanjia na akorwo nĩ kwanjia then Kĩu ndĩrenda gwĩka no nginya ndĩkĩmenye deep na ndĩkĩmenye thĩiniĩ piũ, especially ta rĩu we na niĩ. Okay, master. Ĩĩ, we na niĩ gĩthomo kĩrĩa tũthomaga na kĩrĩa wagĩrĩire gũthoma ona thutha ũyũ. Nĩguo. Don't go deep, it won't help you. Don't go wide, it won't help you. Go wide and deep. Oh. Yeah. Don't go deep. It won't help you. Don't go wide. It won't help you. Go wide and and deep. deep, nĩgetha ũkorwo ũkĩmiti andũ oh Othe. Tondũ wathiĩ deep ũhota gũthiĩ na thĩ na gũkũ thĩ tuo kũrĩa arĩa menjaga migo minaita nini i migondi i mawe mawe kũrĩa menjaga thahabu na kĩ na mahiga ma kware, na wahota gũthiĩ wage gũteithĩkĩra na kũu na arĩa marutaga mũthanga, na wahota gũthiĩ wide wĩkore ningĩ wathiĩ kũrĩa arĩa mategaga nyamũ iria-inĩ na andũ a mĩarĩro na andũ a kũiyũria matatũ ngari. But if you go wide, nĩ ũgũkora arĩa mendagia matunda, nĩ ũgũkora arĩa managĩrĩra matatũ, nĩ ũgũkora andũ a nduthi, nĩ ũgũkora makapenta, nĩ ũgũkora makanika, nĩ ũgũkora andũ mairigaga, nĩ ũgũkora andũ maraka. Then when you start going wide, nĩ ũgũkora mandagĩtarĩ, mathĩnjanaga, mathigari mathondekaga mĩcinga, how to use it, how to apply it, nĩ ũgũkora andũ mathondekaga bomu, nĩ ũgũkora angĩ maikaraga thĩ tu gũcira, marĩagĩra na gũcira na kũ make decisions. Nĩ ũgũkora angĩ nĩo makoragwo na mabuku marĩa mathomithagia arĩa angĩ. Cuma cuma iria ũigua atĩ nĩ kũrĩ cuma ithegethega iria ingĩ gatagatĩ-inĩ ga gũthiĩ ũguo mĩena ĩyo rĩ, nĩ ũgũkora gwĩ cuma ithegethega iria ingĩ, and this will make you the best counselor, the next coming after me. Ah, amen. Eh? Amen. Because you must have a knowledge of everything. Kidogo tu kidogo. Kidogo kidogo, hapa na pale. Hapa na pale. Tondũ ibuku rĩa Isaya riugaga it's little here, little little there, eh? Precept upon precept, word upon word. Word. Eh, hanini tu hanini haha, yeah, kiugo haha, kiugo haria. So you don't need deep or whatever in anything, tondũ ndũkĩrĩ lecturer we. You are all people, all people are brought to you in your class. Yeah, ka medicine kanini. Yes. Ka engineering kanini. Kanini. In your class you will meet all these people. Nĩ gũkire engineer, nĩ gũkire carpenter, nĩ gũkire mũndũ wa nduthi, Ũkũrelate fundi atĩa wa nake? mĩithikiri, kwĩ ndagĩtarĩ wa ndawa, kwĩ mũjeci, mama wa thoko, kwĩ mama wa thoko, kwĩ engineer wa maĩ, kwĩ mũteti, kwĩ mama county. Andũ aya nawe akorwo wathire deep ũkĩmenya ũkagoto tu rĩ, engineer wa maĩ akũmenya atĩa, mama wa thoko ũkũgunĩka nakĩ? So mũshirika uma kĩrathi gĩaku agĩrwo kũinũka mũiganĩru tondũ you touched all corners. You have the wide knowledge. I tell you. Eh? I tell you. So you do not have much to do with do deep knowledge. You must waste a lot of your time. Do ma wide. Na kuu nĩ Utia hanini hanini. Hanini hanini. Na kũu nĩkuo kũrũria. Nĩ hau na kũu nĩkuo kũrũria. And you will No, shine. no wonder the other day ndaiguire ũkĩaria ũhoro wa ndege, ndigua ũkĩaria ũhoro wa mũgithi. I was like, yeah. I can take it my 2 days go study mugithi nginya practicum. Ndigire nĩ ndona nginya nĩ wakũra na ũrĩa wĩkaga. Na ndigire nĩ ndona ũguo atĩ tũgĩkorwo na ndereba akome niĩ no ngũthiĩ. Ĩĩ. Rĩu that is it. So kũngĩkorwo handũ hena matereba ma mũgithi seminar rĩ, I'll speak like I'm one of them. Onakorwo nĩmekũigua ndiraihũria biũ, nĩmekũigua No ũrĩ o kuo. Ah, najua kila nasema. Ũrĩ o kuo. Ĩ, hau hanini rĩ nĩ hegũtũma mende kũ-attachwo nawe. Andũ nĩ mendete attachment, entitlement. Wakora njana cia nduthi. Nĩ Wĩ hau. ngagweta icio ndĩ hau, ndakora makanga ndĩ hau, ndakora arĩa arikĩru ndĩ hau tondũ ngiumĩte kũrikĩra-inĩ. Ĩ, kĩu no kĩheo. Ĩ, etiguo. So gũtirĩ handũ mũrĩũranwo. You are mixing, you are mixing very well, na hakinya nĩ kũmatara you have idea. Now harĩa mbegũ yũragĩra na andũ magatuĩka generation ĩgatuĩka irrelevant nĩ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na generation ĩtarĩ well founded, generation ĩtarĩ nore, na nĩ generation ĩrorĩra mabuku. Generation, that one, that one term generation, no nyende beti wage kũmenyita tarĩ mĩaka ĩrĩa mũndũ aciarĩtwo. Generation can be any but happening to be at the same time. Ta rĩu ithuĩ mamie na mĩaka 92 or so, ithuĩ twĩna gũkũ nginya na mĩaka 15, we are in, at the same time. We are in the same generation. So you'll find andũ me mbere ya angĩ na mĩaka 30 makĩbehave ta arĩa me thutha, na arĩa me thutha makĩenda kũbehave ta arĩa me Me mbere. mbere. For example, ngũhe kawĩra kanini tu. Tũmawĩra tũrĩa ngũheaga kwĩrwo tuĩrie Tũhũthũ. in the course of the week, na nĩkĩo mona rĩngĩ ngĩkwĩra ona itegũthoma Bible ngakũhe assignment. Twĩ generation-inĩ ĩna ngucanio where mothers expecting from children. Yeah. And children are expecting from mothers. Rĩu bishop wanyu, Bishop David Njoroge, ciana ciake inyuĩ cia kĩroho, he is expecting nĩ mwagĩrĩirwo kũmũhũrĩra thimũ na kũmenya ũrĩa ikaire. Watinda atĩa, Bishop Wikio? How is everything at home? And that's the Are you okay? responsibility. Yeah, are you okay? Bishop, I didn't see you on Sunday in the church. Are you okay? Nĩ arenda mũndũ gũcemania nake amwĩre, "Bishop, can I fuel this your car?" Akenere gũciara gwake. Tondũ nĩ kĩna ciana ng'ima tirira ciarĩ ngenga rĩu ta katumbinde karĩa gaitũ. No rĩu nawe wĩ kĩbeti kĩigana ũũ, eh? Wĩ kĩgeneration-inĩ gĩkĩ kĩa wana nakĩo gĩetereire ithe. Kĩũria atĩrĩrĩ, watinda atĩa? Wĩ thoguo rĩu akũria watinda atĩa na akũria kana nĩkĩ ũrenda kũrĩa. Can I fuel your car? Your father after gũgũthomithia, after gũkũhikithania, Ai, ai, after ai, ai, ai. gũkwamũra, he still come gũkũrera nginya wĩ mũgima. That is draining a parent. Let's take for example my parent right now. Niwe nĩũĩ nĩ ũmenyete rĩu ũhoro wakwa na gwakwa. You have seen my mother, you know her age, you know my age. Your age no itarĩ ndĩramenya biũ no hatirĩ na thĩna. Yeah, ni watu wale wazee wazee tu hivi, lakini wako ati vile Ni hivi tu. Vile Wako tu hivi kuna tu yani. vyenye. Ati hivyo kule tu kuna vyenye, lakini wametwanga. Rĩu nĩwanyita at my age, as you look at me and the age of my mother, who is expected to stand with who? It is you expected to stand with the mother. But you get a generation ĩrahoya mamu wao mbia kana ũteithio e wodi. Ĩĩ. Na magategera beta witũ egwakwa tondũ akĩrĩ gwakwa nyũmba. You cannot bring those stupid moves. You will be faced with the resistance equal to equal, with equal measure. With equal measure. Ĩ rĩu mathia thibitarĩ na magatinda hau ũyũ beti agoka ĩ kuona mamu wa bishofu gatiga ngiri. Ĩ, mbeca itirakĩgwo haha kapiro-inĩ ka mũrwaru ndakĩhota gũtarania herwo he wĩgĩrwo hau rũroreire handũ igũrũ. Ĩ, nderi agi ũyũ nake na make matano. Ĩ cio 500 nderi ĩrĩa harĩa haha mũkumĩra thaa 10 nĩgetha rĩu ndagĩtarĩ atigwo rĩ ĩkahiũka kamuto-inĩ ĩgatara nĩ cigana na ĩkamwĩra, "Cũcũ, ndona inya na tondũ wanakũrĩa na gũtirarĩ na bataraitha na he ng'ombe ĩrendaga ndawa kwamba gũkũra na ici icio ingĩ megũka thutha nĩcio cia." Can you imagine generation ĩragĩra mbia kwĩ mũciari nginya wondi? Gĩkũyũ kiugaga kĩrimũ nĩ kĩũru kĩongire nyina akuĩte. Akuĩte. This is the foolishness that we have, that sons are no longer able to hold their fathers. We have seen it especially na mbia cia kũrũ ici maraheo nĩ thirikari. Njana ĩ harĩa yetereire tu. Ĩranyua gathigara harĩa kioski-inĩ yetereire marĩkĩrio hacibu nĩgetha ĩtũnge mũkũrũ. Ona mbeca icio nĩ ũkũigua cenjia kũraganĩrwo. Ĩ, ũkaigua mamu wanyu nĩ ahũrwo mũtĩ ona kĩrĩa kĩragire mamorage nĩ kũmenya itingĩneo mũndũ ũngĩ na kwamenyeka mamu wanyu nĩ ĩrakuire rĩ ndũĩ no nginya mũgĩcokie kĩbandĩ. Hiyo imekwisha hivyo, mwacokerie thirikari kĩbandĩ kĩayo nĩ ũguo itikauma rĩngĩ. Rĩu koguo no mage kũraga mũciari nĩgetha ciumaume mũhiũrĩrie nyũmba. So we have this generation. No nĩ kũmagagia nĩ makũmagagia mũno. Kũmagagia mekũmagagia mũno. Ndĩna Ndĩrakwĩra ndĩna kĩmwe kĩravunjire nyũmba ya ithe. So nĩ ũiguĩte maũndũ maya Yeah, ti they're tondũ there. tondũ mũnyonoka tarĩ ndingĩũkaga na No, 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 mũcenene. maũndũ maya mekuo. Ĩtikĩreka kwaria ĩ nĩgetha ũkahota kũni save ngagĩtiga kuoneka tarĩ ningĩ kwa na mũcenene kwa atĩra andũ mamwe betia kwa mũndũ mwega mũno mũthuri ũcio no ũkorwo na iũndũ reke tũkorwo Kwa ground vitu ni tofauti. Kwa ground mambo ni tofauti. Imechacha. Atĩ imagine Betty mũthuri waku e thibitarĩ na we handũ ha ũhũthĩre mũtwe ta Betty wa Macharia gwaku kũrĩo na kũnyuo na rent ĩrĩhwo hĩndĩ ĩyo Na maũndũ mekĩke. Na maũndũ mekĩke mahinda marĩa mũthee e thibitarĩ, you are walking to the hospital wetere ndagĩtarĩ acomore macindano make harĩa kũhũmũkĩra ũguo nĩ ũrĩa athoganio rĩu iguthũka rĩmwe rĩa ndagĩtarĩ gĩtanda-inĩ mũndũ akorwo athiũrũrũkanĩtio taki ũrĩa kagio kamba kũhurũka ũguo ta ithuĩ andũ a CS. Ona ũtahorerete ũkona mũndũ okakwĩra atĩrĩ, ũmenye mwana ndarĩ thukuru, ũka gũkũmenyithia mwana araingatirwo oro ira. Rĩu ũkarigwo, Jesus, na ndĩ wondi na ũrenda kũndirikania. Ũkĩigua ta ũngĩthiĩ na mbere gũikara hau wĩ mũrwaru. Ũkamũria atĩrĩ, araingatĩirwo mbia cigana? Akwĩra marenda 4,000. Ũkaigua mũthuri amwĩra, ta ikia guoko ha igoti-inĩ ũrore nĩ kĩ kĩho, na ti gũthũkũma thũkũmĩte, nĩ iria heakĩtwo nĩ arata. Nĩ irehirwo. Ĩ atĩ na arĩa auma rĩ, akakĩnyua thubu wa thenge kana akĩtuirwo tũmĩtĩ twa kũnyua thubu. Atĩ akĩerwo, akauga, agatara na matharũ, akauga haha hena inya, ici inya ici itirĩ ũndũ ingĩteithia. Akĩmwĩra gĩikaikare ĩ, tondũ rĩu nĩ thaa 7 rĩ, tenge tuone arĩa mekũnyona thaa iko kana nĩ magoka na kĩndũ. Kana megũkinya 6, na mũtumia ũcio no agoka hau rũciũ, ti kĩonje, ti mũtumumu. But we have a generation that wants everything ready, a generation that does not want to face Satan with his difficultness, with his opposition. Amwĩre nĩ ndaiguire hau werĩirwo nĩ ũkanyita kũgũrũ, nĩ ndaiguire, nĩ ndaheo mandate ya crush your head. So I'll make it with education or without. I will make it. Tondũ one thing I'll tell you, and I have to repeat this, na nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ akorwo ndirariganĩrwo. Gacĩra gothe wonaga he kũrĩa gathiaga. Ona kana harĩa gagũthiĩ ũgũthiĩ ũkore nĩ gũthugumwo hathugumagwo. Ma nĩ atĩ nĩ hathiagwo. Gũtirĩ gacĩra gatarĩ handũ gathiagwo. Na ũngĩkarũmĩrĩra no ũriumĩrĩra highway. Ĩĩ. Follow anyway. Ona korwo ijongi atia, icoheria indo igwa, you'll get somewhere. Icoheria indo macungwa. Endia cũrũ. Endia cũrũ. Mĩjengo-inĩ. Ĩ, nyitĩra mabundi ma mbaũ. Do something. Do wĩyo ĩkĩrwo jeans na wĩyo mũcibi na ũtaitani bra. Ĩ, weho Songa. Nyitĩra bundi cuma no ũrĩinũka na cia bundi 600. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe, we have a generation ya ndĩrenda ũndũ ũngĩ, and that's why we are manufacturing hundreds and hundreds of prostitutes in a month. Tondũ if you're a woman and you decide ũkũrira na arũme, cia arũme ihana cia shaitani, ngoma ndarĩ gĩa tũhũ. The same case, kakuna cha mwanaume cha Cha bure. Lipa gharama. Ah, ah. Nĩguo karũmbo karĩa atĩ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩkũiyaiyaga ngoma na shaitani, ngoma ũcio shaitani ũcio ũguo matarĩ nĩguo mũndũrũme ahana. Ukipiga chukua kitu ya mwanaume ujue lazima lazima either uhame. Mambo ni matatu. Matatu. So the best thing ni kaba ku face life head on, na nitahadharishe mwendo wetwo Betty Pastor. Yana caution. A caution. Andũ aingĩ aya wonaga thaka, atumia aya nyarari na arũme aya nyoko amonekaga smart, imwana thaka, me maũndũ merĩ matarĩ. Mangĩaga kwĩmenyerera, matirĩ ngoro njega. Andũ aingĩ athaka matirĩ ngoro njega. Tondũ twĩ nawe tũkĩrĩega rĩ, ona mũthikĩria agĩtuona ũguo rĩ, you mean tũtirĩ ngoro njega? Reke tũigue kuma kũrĩ eroreri. Beauty is in the eyes of the beholder. Ĩĩ, arĩa monaga ta tũrĩ athaka marie ũhoro wa ngoro. Ona we mwene rĩ, ũthiĩ ũkĩroraga na kũu. Andũ aingĩ arĩa Kanga athaka- nĩguo. Ĩĩ. Imũndũ iria cihana oro ũguo. Nĩwona imũndũ ikũ ihana nginya ta hihinyĩtwo nĩ kĩndũ. Kamenjũ ũguo. Ĩĩ, ĩĩ, ta kamenjũ. Ĩĩ. Ĩkĩra boy ĩna ngoro njega mũno. Boy ici njirũ ta Very good njoro. heart. Ta njoro. Producer. Ah, jemu. Ĩĩ, jemu. Ũrakora Very nĩ good boy heart. njega mũno. Nĩwona boy ici ũrakora atĩ cina tũteruo Na ũguo. madimbo. Ĩĩ, na madimpo na ina tũteruo ũguo. Atĩ na mbutu ha igũrũ na ti mũndũ ti mũirĩtu. Nĩngwendaga gũkũhe mũhiano no raini kata. Atĩ na tũteru ha mwena na dimpo na njirĩtu iria nyoroku cie shape ũguo. Itirĩ ngoro You know. njega. Kĩndũ kĩmwe nĩkĩo ndakwĩra, andũ acio aingĩ ao gĩcunjĩ kĩa 88 kĩa andũ arĩa athaka matirĩ ngoro njega, na wona ta maretua ta marĩ tima. Nĩ ũhinga. Nĩ ũhinga. He kĩrĩa maretha. I have seen, I have related with beautiful people, beautiful ladies for so long. Ona angĩ ndĩona even up to this minute. But you have find the heart is not good. Yeah, the heart is not good. You go to number 2. Andũ arĩa athaka, atumia arĩa nyarari na arũme arĩa nyoko. Kĩndũ kĩngĩ matarĩ nĩ kĩo. Most of them are lazy. Gĩcunjĩ kĩa 88 kĩa arũme na atumia arĩa athaka na nyoko anyoko na nyarari matienda kũnoga. Matienda kũnoga. They have a mentality or a narrative atĩ no mone matarutĩte wĩra ũguo niĩ no hũthĩre Oh. na tũcuĩrĩ tũtũ na tũteru ũkuagwo nĩ ngari ya Beti for free, ona thiage nayo na njũrũrage. Ah, tũteru twaga ũguo. Ĩĩ. Ah. Na tũtũ na wongerere tũngĩ twa kũrũria. Okay. Eh, na tũtũ ũcanũre we. Mahake ndai. Ĩyo nĩ njiganu tu. Njuĩrĩ. Gũthiĩ na double cabin Ah. kĩa Beti ũguo ũrutĩte guoko ũguo rũri rwa greater than. Ah. Eh. Nĩ ũrĩa nyoko. Ĩĩ. Tũkũrĩa nyoko. Ĩĩ. No nĩ agĩrĩirwo e hau nĩ akwa mũtumia ũcio na akĩinũka runda na Kareni na gĩkari kĩa mũtumia ũcio tondũ ndendaga kũnoga. Ainũke na kĩbeti. Ĩĩ, na gũthera na kũnunga manukato. Nĩ kũrĩ arũme ũigua akĩnunga manukato e mita 3, e mita 6, ũkaigua nĩwe ũcio wanunga ũguo. Na njene icio ciĩ wendo mũingĩ. Ĩĩ, rĩu ũguo. Ndũĩ nĩho compensation ĩrĩ hau, nĩho compensation ĩrĩ. Eh? Njene icio ciĩ wendo. Hau nĩho compensation yũkagĩra nĩ ũndũ rĩrĩ, most of the women nĩ marĩ profile. Nĩ maprofilaga arũme. Ĩ nĩ ekuga atĩrĩ, JJ nĩ mwega na nĩ mũthaka mũno, ona nĩ ekũra ciugo njega, ai no ndarutaga. Ndaruta, yeah. Eh, ndarutaga kamenjũ rĩ. Aya, nĩ na ti mwaria mũno, nĩ egũka we no akũgũrĩre nguo, no agĩkagũre ĩngĩ nĩ egũikara. Ah. Ah, Kabuda, Kabuda. Kabuda, Kabuda nĩ arutaga no na akĩaruta nĩ ta kũrĩhia. Kĩ? Tondũ nĩ keca rĩu aruta ĩyo nĩ keca, ona ndũngĩhinga ritho nĩ ta thuraku aruta ĩyo nĩ thuraku. Rĩu ekirwo ũkauga atĩrĩrĩ, kaba Bishop mũthenya maũndũ maingĩ nĩ ekũrutana ningĩ agũkũhe thayũ. Atumia makona tũratathi tũu tũhana ballot, secret ballot, nona gũkũ ũrĩa tuoyaga ballot inyanya kuma MCA, MP, MP, woman Senator, rep, senator, governor, president. Ũkona ballot icio Ithathatũ. 6 ũguo atumia matiagaga nacio tacio cia kuga kendiga ĩno cio cio no haro cio kanjũri ciũrĩa nyingĩ ũyũ nĩ ekũruta na inũke ona harĩ ũkaga ũkũruta na kwamũka ekũruta na inũke ndaikaraga kabu ndaruta nĩ akĩithia rĩu rĩ. Kabuda aruta nĩ thikũ 2. Rĩu ũyũ rĩ ũgatũma generation itũ ĩtuĩke very weak thĩinĩ wa kũ achieve maũndũ marĩa generation yagĩrĩirwo nĩ kũ achieve, na ũgakora tondũ o mũthenya nĩ kũratuka na mũthenya nĩ kũratuka, generation ina nĩ kũra. So you get this, hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũmenya ũndũ rĩ, we don't have resources cia kũgucia kĩu ũrenda gũthoma kana kĩu ũrenda kũmenya. So andũ arĩa ũrakora ũkiuma nyũmba gwaku wathiĩ salon kana wathiĩ gũthondekwo ndwara kana watwara mwana nĩ mũhiũ mwĩrĩ, andũ arĩa ũrakora nĩ generation ĩno, generation ĩikarĩte ĩ free gear, atĩ they have very little knowledge and they don't care because they know there is something little ĩrabatara microwave yahiũhio rĩo. Nĩ ũguo. Do you know what is that? It's called Google. Ah, yeah. Yeah. My God. Yeah, Google is the food. Arabatara kĩu wamwĩra mwana nĩ malaria na kũhiũha mwĩrĩ, akaingĩra Google, nĩyo microwave, agaikia irio hau, agaikia information iria ũramũhe. Google my friend. Ĩ Google ĩkamwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwana nĩ arahiũha mwĩrĩ, sign iria agĩrĩirwo gũkorwo nacio, akarora Google-inĩ, akarora mwana akona nĩcio, akaingĩra hau thĩ akandĩka solution-inĩ kĩ, treatment nĩ kĩ. Google ĩkamwĩra nĩ kĩna na kĩna, agakombaini ndawa, mũkainũka. Ona hunjia thikũ ici we are very lazy. Kĩhunjio nĩ Google. Kabisa. Google. Ona thaa ici wĩtwa handũ kaunjio kĩroko harũka Google I'm telling- ndagĩka 2 woe kamũraini kamwe umĩre kũu kũngĩ irio na matũhũhũ. Nyingĩre YouTube kĩhunjio kĩa Bishop JJ. Yes. Copy paste. Copy paste. I'm telling you. Ona kũngĩ ndũkũmenya ngumĩte ha na ngũkinyĩte Ũgũthiaga ha. kũ? Wakĩoerwo hau gatagatĩ wathi wakĩigĩrĩra gwaku, rĩu andũ magakora wĩ mũndũ mũhiũ mũno, but hatirĩ kĩndũ kĩanyitĩkana because there was no foundation, there was no body and there was no exit. Now We have, I'm telling you, we have a lazy generation. Atĩ nginya ndagĩtarĩ aragũthĩnjia na Google, areherwo tũnyũi na indo iria ingĩ ciothe nĩ naci, aingĩra Google, arora scan yaku, rego ena twana tũrĩ no nĩtũnyitanĩte, akamba gũthiĩ Google nĩ ha ekũgera. Mũndũ wagĩthiĩ thukuru mĩaka mĩingĩ, no ũndũ ũcio nĩ waninirwo when the mind of the instant generations knocked in our minds. Who is responsible? Ona tiga responsible, reke twambe tũmachimbuange. Ndĩrenda gũkwĩra tũrorete gũthirĩrĩkĩra where mũthenya ũmwe rĩrĩa kanyamũ kau getagwo Google Gathimwo ũguo. Mwene agokĩra akahorie. Kũrĩ andũ magakuĩra wodi, kũrĩ andũ magakuĩra njĩra, kũrĩ matakainũka tondũ matiũĩ kwao nĩkũ, mainũkagio nĩ Google Map. Gacirũ. Gacirũ karĩa kandehire kwanyu, makainũkio gacirũ na rĩngĩ gakorwo ge karĩu. Eh? Ta imagine kũrĩ andũ matoĩ kwao, kwao tu atĩ nĩ ndora nginya ndekĩra Google Map. Mũthenya ũrĩa ĩkahorio, tondũ nĩ ya mũndũ, nĩ ya mũndũ, na no okĩre uge ndĩkũruta wĩra rĩngĩ. Nĩguo ndĩrerire andũ Bible ici tũrathoma cia app, mũthenya ũrĩa mpinga Kristo agacigũithia, kũrĩ matakamenya Bible anymore yakoragwo ku kana ya kĩarĩ kĩ. Mũthenya ũrĩa nyamũ ĩyo ĩrĩũkĩra ĩkorwo ndĩrĩ ho, gũtirĩ mwarimũ wa biology ũgathomithia rĩngĩ. Hakuna, tondũ nĩgetha athomithie bodi-inĩ akĩandĩka e Google, gĩthomo kĩrĩa arĩ Teachers Training College nĩ gĩathariririo nĩ kũgĩa na mindset ya instant resort. Na menye gĩkoma kĩu ngũrire gĩtirĩ rika, atĩ nginya baba wanyu thaa ici, ithe wa nduki, mũngĩtũgũthiĩ nake na bara mũrie kana kwenda karĩa kanyama egũkũrĩra, nĩ tũrũgame hang'ania nĩho ikoragwo irĩ hĩu, arenda harĩa he ready made. Made. Tondũ mwathimithia kanyu mweterere, you waste the whole of your time mũgũkũrĩra hau. That's the mentality. Kaĩ kũhĩhĩria nyama nĩ mbia nĩ ndagĩka cigana? 30 to 35 minutes, nyama ĩ metha-inĩ. No hena roho wĩho, aca beti kanyama kau rĩrĩa kũngũrĩra mwari kengũrĩ harĩa ikorwo irĩndĩ, nyama ĩyo yarĩrĩ ndũĩ kana yarĩ ya iyo, ĩgacokio riko rĩngĩ, ĩrĩa ĩraregwo yacokio ũmũthĩ. Ũgĩũka na haha wĩra ona ũrahũra thimũ, ndikwata ũka na kũu ĩ safari irarĩ nĩ tarĩ yateng'era nda, vasha vasha nĩ yũkire nda. Eh, Nĩ ũndũ wa ihenya. Rĩrĩa rĩnda na thĩna nĩ rĩ, you want instant. We want ready made. Ĩĩ, andũ arĩa marahotaga kũrehe gũtumĩra andũ nguo, agakũhũra buti ũguo ta Daudi wa Chris ũrĩa ũkoretwo akĩng'emia matukũ maya. Akũhũra buti ũguo, akakũgarũra, akũhũra buti ũguo, akĩandĩkaga, agathiĩ agatuma nguo. Nĩ mabutirwo tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna patience ya gũtumĩrwo nguo. Koguo nĩ ũrenda ready made. Waringwo ready made yanyiha, ũthi kwa bundi rĩu ũmwĩre nyitĩra haha, no nyitĩra haha, ĩ nona hau ũnyite nginya na nĩ ũranyita, nona nyama ĩno, ĩno ti yakwa, ĩno nĩ ya nguo, ũnjehererie rĩu hatigwo yakwa. Rĩu bundi akorwo na maũndũ mangĩ ma mathabu atekĩte, and I think we have very good foodies, atĩ nĩ mahotaga kũingĩra nguo-inĩ ya China kana ya Bangkok, Bangkok. Bangkok. Eh, na akaripĩa na agatema na agakũnyitĩra ũrĩa ũrenda, no ĩyo nĩ ĩrĩonekaga hena tũthioro, eh, Hena ngurati. Hena ngurarĩtĩ, ngurarĩtĩ ici ciho, tondũ it was not like that. Eh, now let's come to the little one, ithuĩ na arĩa me mbere itũ. If this is the challenges they are having, atĩ nginya ngari ũrathiĩ ũkaigua ngari nĩ yathũka, ona ndũngĩeterera ũthondekerwo. I don't know where is the race for. Hauwezi kungojea. Twĩna mahenya. Ĩ nĩ gwetha ngari ĩngĩ ĩyo ĩtigwo hau, ũkũiywo nginya na makanika mau, ũkorwo ũcenjeirie indo nginya gũtauma cia gũcenjio, ingĩ njohora igathambio kĩro kũgũrwo igũrirwo, tondũ you are just in a hurry. I don't know in a hurry to where. So at the end of the day, knowledge ya gũkũria bũrũri na ĩrĩa yanakũria bũrũri na hau kabere nĩ gũkorwo ĩ nguo, tondũ ithuĩ tũgũkorwo twĩrĩ a bank, bank system model, bank model system rĩ, nĩ ya o rĩu Google ĩno ĩ haha rĩ, ĩbankĩte all knowledge, ĩgakũbankĩra hau. So the knowledge is banked, na arĩa angĩ me mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ, marathoma research system model. Koguo nĩ gũtuĩria maturagia ũhoro. They are ahead of us. Magĩkaũmenya maũrehe Google, matũbankĩre nĩgetha tũka withdraw. O nĩ monire ndawa cia mĩrimũ tene, nĩ monire solution cia marriages Nĩ tene. mekire research tene. Nĩ mekire research tene, nĩ memenyire research cia mwana nginya ndagĩrĩire gũthĩnjwo ikaire ũguo arathĩnjagwo arũngi ũũ no mathĩnje ũũ. Nĩ monire no meke ũũ. Hĩndĩ ĩyo ithuĩ twetereire makarĩkia mabanki tũka withdraw, tondũ we are not in the research model system. Twakomirie We are in the hakiri. banking model system. We are just we are We are becoming in the fools. bank model System. system. Yeah. Okay, ithuĩ no kũbankĩrwo. Kũbankĩrwo. Nĩ kũigĩrwo. Kũbankĩrwo. Tũme relax tu. We ũgathiĩ ũka withdraw mũthenya tũraini twĩrĩ tũrĩkwenda gũka kwaria ũhoro watuo twĩrĩ mbeca weterere mabanki kangĩ. No kũrĩ atumia na arũme na thaa ici me gĩthaka makĩmenya cancer ĩgakua thĩ. Ĩgakua rĩ. Ĩ, cancer ĩgakua rĩ na ĩgakua atĩa? They are doing research. Kũrĩ atumia mara research beyond the Bible, tondũ Bible nĩ yakĩhingĩirwo hau yahingĩirwo rĩ, does it mean gũtirĩ any other godliness ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere after the Bible? There are people writing books. There are people doing books kuonania Jesus continued working, miracles continued working, na foolishness ĩgĩetherwo handũ ĩgĩtindĩkwo gatagatĩ. No ithuĩ tũrĩ o haha raba raba raba. Ĩ, raba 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 raba, tũriganĩirwo even miracles, eh? For real. Oh, God. Ona tũrũmĩtie miracles na twetereire miracles when others people are working, when other people are researching how better Christianity can be, ithuĩ tũrĩ o harĩa hatĩ ina itawezekana. A miracle will happen. It happened to Joshua. Ndakwĩra nĩ andũ ona mariũkire ũngĩgũithia kuma haha igũrũ atĩ tondũ nĩ kũriũkanagio. You'll die. You'll die and you'll die. Ũngĩtwarithia ngari carelessly, You'll die. You'll die. And you'll be buried. Ũngĩrega kũrĩa atĩ wĩtue atĩ ndũrarĩa, you'll die. Nĩ andũ Jesu waikarire thikũ 40 werũ-inĩ. Dare that, you will be shakahorad. Don't do things because they are written. Use your brain. Okay. Now we have a generation that's no longer thinking. Yeah, no longer thinking. At I can change this to change. Ora wonire nĩ mamu wanyu gũthambia nyũmba ũrutĩtie na thutha ũtwarĩte Ũguo mũrango-inĩ. noguo. Ndũrĩ wageria kũrutia na mũrango-inĩ ũrehete na thutha wona nĩkĩ kĩngĩkĩka. Eh? Okay. Nĩ wanyita? Now Kwĩna kwĩna ũgwati. andũ matakomaga makĩ research understanding ya miracle na reality, where we stuck to the miracle. No niĩ ndathoma piũ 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 rĩ, niĩ nyonaga ciama nĩ cia ciana, miujiza ni ya watoto, si ya mtu mzima. Ciana cia Isiraeli rĩrĩa cietagwo ciana cia Isiraeli nĩ ũrĩa ciekagĩrwo ciama na makĩhingĩrwo ciama, mĩgate ĩkĩrehwo, makĩreherwo mana, magĩtũrĩrwo ithima cia maĩ irima iri njĩra-inĩ. No marĩkia kũringa rũĩ rwa Jeriko matonye Kanani, hakukua mana tena. Hakukua. Hakukua. Sasa ni kulima na ngwĩre ũmenye ũũ irĩkanĩro nyingĩ nyiranĩra haha nĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega tu ũngĩhota kũnyita, tondũ merirwo bũrũri ũrĩ iria na Na ũkĩ ũkĩ. na nyama. Na nyama. Hau niho Ngai akinyirie nigetha ngũthime one we kana we wa ready-made. Ĩĩ, ma ready-made mothe makiuga ameni mathi kũrĩa. Ameni. Mathi kũnyua iria. Ĩma nĩ Ngai. Ameni Ngai raini nĩ kiu. Ĩĩ. Magĩikũrũka. Nĩ Hũrika hũrika. Hũrika magĩikũrũka moi mathi kũrĩa iria kũnyua iria na marĩe ũkĩ Ũkĩ. na marĩe nyama. Nyama. No Ngai rĩ, ũrore harĩa athimagĩra ũrimũ wao rĩ, ndamerire kwĩ njũkĩ. Eh? Ndamethiĩ kwĩ njũkĩ. Kai kai ũkĩ ngĩkiuma kũ ũkĩruta to ambi. Yeah. Ndaumire kwĩ njũkĩ. Na njũkĩ no nginya ciakĩirwo mĩa mĩatũ. Na hakorwo he mũndũ responsible gũthũa na mũndũ ũra risk kũrathwo. Nĩguo. Nĩguo. No Ngai emerĩra ũ Ũkĩ. No ũkĩ ũyũ ndũgoka atĩ ũitĩke ũguo atĩ ũcio ũkĩ Athamie umĩte tũnua. igũrũ rĩu athamia itũnua mũhumbĩre maniũrũ tondũ nĩ niĩ Ngai wa ũkĩ. Mwarĩkia na ũkĩ mwarĩra-inĩ ya iria tũnua tũikare o the same na mũhumbĩre maniũrũ na maitho tondũ no rĩrũgĩrĩre mwĩterere nguo na hinya wakwa. Kana mweruo ta rathimai tũnua na igũrũ mwetere nyondo cia matu-inĩ. Ĩĩ. O mũndũ na rũnyondo rwake rwake. He runyondo rwa mũndũ rũkũgwa tarĩa rĩera rĩa ndege-inĩ hagwaga. Ĩĩ, Nĩ mũkuona nyondo cia igũrũ. Ndamerire in his promises. Ndamerire where your milk will be coming from and where honey will be coming from and nĩkĩ kĩngĩ? Meat. Meat will be coming from. Get it to me. Nyama no nginya ciume kũrĩ beef kana mutton kana cia ngũkũ ciĩtagwo atĩa? Ũguo shikeni. Chicken kana hihi cia ngũrwe, o nyama nĩ ikĩrĩ marĩtwa, kana cia fish. For you to have the meat, lazima uwe mfugaji. Matianyitire marerwo atĩrĩrĩ, mwakinya kana ni mũtikaheo mwana ciana, mũtikaheo mana. Mana. What you'll do, nĩ nyama mũkaheo. You will have to work You hard. will have now kuoya ng'ombe mũkarĩithie na mbũri, mũkarĩithie mwake ciugũ. Mũcitungatĩre. Mũkaithĩnjĩro, mũcienjage na mũcihage ndawa, mwĩtage veterinary, mũcitungate na mũmenyage time ya gũkama na mũmenyage cia kũrĩa nĩ ndume, cia ici ingĩ mori nĩ cia gũkama. Eh? Nĩ responsibility na mũgacigayanagia ciugũ na si mũgakoragwo nĩ inyuĩ mwĩna karenda yayo ya rĩrĩa ĩrenda ndume, nĩgetha mũmĩethithire ndume tiherithĩkage hau burĩ na ũrugarĩ. Eh? Ĩkai haha andũ a iria ata maziwa pande hii, arĩa marokire kana ritũ nĩ kũrehena iria mũkono juu ĩte haha Ngai ukai haha nyinyi. Nilikuwa mnakuja huku ni tulisikia kuna maziwa, sawa sawa, mwene ndo ogie ukora ndo na tia plastic ya plastic nĩ ngoragwo nĩ ng'ombe ĩgatũka. Nĩguo Mwathani. Nĩguo Ngai. Mũcoke mwĩrute gũkama na mũkorwo na mũkanda. Ng'ombe nĩ yohagwo magũrũ ma thutha. Gĩtigati. Number 3. Mwethe maguta, mũtikondarũrĩra ng'ombe nyondo. Nĩguo Ngai. Akũmarigwo atĩrĩrĩ, ti kaba kũrĩa Kũrĩa kwa maana. Koguo maragũ Irio cirerehaga no kwĩrehe. Kũngania nĩ haha haramwonia atĩa kũrĩa mũrarĩ ciana. Nĩkĩo mũrarega irio ona kũu kũngĩ metagwo ciana cia Isiraeli. Isiraeli. Ciana itingĩheo irio, no iheirwo mana. Ciana mana katika ngari ya cia ma nĩ ngeri ciana mana nĩ ngeri ya si ma inakuja ciama. Kwa wingi nĩ ma. Eh, ma mana ni ma na ciana ma ciama. Rĩu rĩ makorwo atĩrĩrĩ, andũ a gũkĩ tũthuri tũkoya ũguo. Ya baba. Abatũ haha. Abĩtũ haha thai thai. Rai. Mĩatũ, mũndũ ũrenda gũkĩ nĩ mĩatũ. Mwena ũyũ. Ĩ mwa. Bairũ. Ĩ. Mandĩkwo marĩtwa. Arĩa marenda ũkĩ na nĩ gũcuria gũkũ mĩtĩ igũrũ, ti mũndũ ũragũcuria, nĩ werute kũhaica igũrũ. No curie ũtege njũkĩ. Na mũtigecurie mĩciĩ-inĩ. Twena kũu kũraya. Na nĩ na andũ. Na mũcoke mwĩrute gũthũa. Gũthũa. Tondũ no nginya ũmenye ũrĩa ikwamba kuohera nĩgetha ũrute ũkĩ, tondũ ĩyo nĩ mbara. You see now what they have been given is a responsibility. Responsibility. Something they never expected. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ matigirwo Kanani, matigirwo mũrĩmo ũrĩa wa Jericho, they never moved. Wa instant miracles. Ona rĩu kwĩ maindi cia andũ citaringire Kanani to take over responsibilities. Ĩtondũ marorio nĩ igana marenda mathabibũ, nĩ mwarĩtwo gũkũ nĩ kũrĩ thabibũ, akauga hĩ twĩ haha Ngai, oyai macembe, mbegũ i harĩa. Ĩ, rĩu nĩ kũhanda, kũrĩmĩra, na wona torainama ũkoha na rũrigi a marigo nao makoya. Maiguaga Ngai. Mũtue mwethe mĩtĩ ya gũtira kĩongoro. Ĩ, rĩu na kũrĩmĩra rĩu nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Kazi sasa, na mũtigeterere Ngai akarehe kĩndũ Mana kĩngĩ. Rĩngĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Imeisha. akamũhe tiga mbura ya kĩmera. Nĩ mwatuĩka agima. Ready meal no more, ready meal no No more. more. Na mwathĩnja ng'ombe icio mwĩtumagĩre nguo, no more ready clothes, tondũ kuma werũ-inĩ nginya gũkũ nguo ciao itiakũrire. Iratũ ciao itiatarũkire. Mĩaka 40. Kuma kũrĩa nĩcinjia gũthira. Protection yarĩ protect mwana. Ndakorwo no njaga rĩu mũrĩ andũ agima, kwĩna manyoya gũkũ, kwĩna mahuti, thĩnjai mbũri, thondekai ngothi cia nguo cianyu. Gũtirĩ Ngai ũkamũthondekera cio rĩngĩ. God will give you power to start using your brain to do things. And but to save this generation, but to tell them it has come a time you move from ready-made things. Use your brain. Use your brain now. You are in America and you are still calling your mother in Kenya. Gwĩka atĩa mami? Ona gũkĩra irimũ cihoge kũhũragĩra nginya thimũ ndĩ babu. Nĩ baba ĩ, njĩke atĩa rĩu? Nĩ ndamũthũ, huma Uma ũguo, korwo wĩ mũtheru. Ũkĩra andũ mangĩkũria nginya ciũria cia ũrimũ. Ndekĩra thogithi njoke njĩkĩre kĩ? Waria ta nyina wa Nduki. Waria ta nyina wa papa. Wa Nduki. Nĩ kũhiũkĩrwo. Use your brain. Use your brain. Hũthĩra hakiri. Hũthĩra Tiga ũrimũ. Hũthĩra hakiri. Wacha utoto. Hũthĩra hakiri nĩgetha rĩrĩ achieve kĩndũ. Na nĩ wega nginya kuonia ũrĩa wagũciarire atĩ you are maturing. You are getting to another level of understanding things. Twaingĩra nyũmba ũragie hinge. Kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Si ukikua kwa nyumba ufunge. Unafunga. Ndarĩkia kũruga rĩ, horie mwaki, horie gas. Kũ kwagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Ndũthiĩ maguo rĩrĩ. Kana ũgĩote. Ũgĩote nginya ũkĩhore. You know, we are in a generation irabatara kwarĩrio the way we have started. At in the power of the seed, he seed yahĩngĩcanire ĩrĩa yahandirwo the very first time na ĩkĩ-engage mbara na shaitani. So twambe twĩkĩrie ro hanini. No twambe twĩkĩrie. Twĩkĩrie ro hanini. Then we come back to conclude. Na andũ aingĩ mũno magathiĩ na mbere gũkenerera ndereti itũ ũtukũ wa ũmũthĩ na makauga nĩ ĩramahingũra maitho, is an eye opener. Ta mũndũ wĩtagwo Evangelist Njũgũna wa Kĩmani, Eldoret, na mũndũ wĩtwo David Mwaura, JB Mawanga, Nakuru, Kĩmani Esther, Wanjirũ Ann Mary, thĩinĩ wa Gĩthima TV on YouTube, mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mwangi, Battle of the Seeds, kũrĩa Garissa, oh yes, Elizabeth Wachira, Francisca Muthoni Kariuki, Asante Chris Kiore, ũrauga simple but deep knowledge, greetings from Stuttgart, Germany. Thank you Chris Kiore. Mũndũ ũgwĩtwo Caroline wa Ithaka, mũrĩ athaka mũno nginya ngoro, thengio. Joy Joy Gĩtau arauga thanks thanks. Mother wa Ngũi, thengio mũno. Su Ngũgĩ nĩ ngatho. Minister Jimmy James ũrauga wĩ kũrĩa Berlin, well tuned Bishop, thank you. Rosemary Mũrĩithi wĩ Kamuru, asante na inyuothe mũrandĩka. Madam Senator arauga atĩrĩrĩ Bishop, haha nowe ũngĩtwĩra, arauga niĩ ngĩrĩ mũthaka na ndĩ ngoro njega na nĩguo ndĩ kĩoma. Tutikugĩte nĩ othe. Utamtetea ukiwa upande gani? Tutikugĩte nĩ othe. Tugire gĩcunjĩ. Gĩcunjĩ. Kĩa 88. Rĩu ndokorwo e gĩcunjĩ-inĩ kĩrĩa kĩa 12 kĩa ega. Oh yes. No akorwe hau. Ĩni, tutirauga atĩ 100%. Aca. Nĩguo. Tugire nĩ kũrĩ gĩcunjĩ no nĩ kĩnini kĩ ngoro njega sincere na gĩthaka na kĩendete wĩra. Nĩguo. Andũ aingĩ hana matiendete wĩra. Na menda wĩra mekwenda wĩra irathi. White collar job. Ndakĩenda gũthiĩ gwaka. Ndakĩenda kũgĩa gĩko. Aca ndangĩũka gwaku kũhũra nguo. Ndwara ndwara. Ndwara. Mũndũ akĩre ndwara tu na ndarĩ onaga gĩa kũrĩa. Handũ acirute oke ahũre nguo kwa Betinu kilo 300 mwana rĩ. Rĩwe nĩ ikarie ndwara ũguo itarĩ fresh eating mamo. Na gwake kũrarĩrwo okipu thaka wa tũhũ. Rĩu hau nĩho ngũkwĩraga there is problem with these smart people. I'm telling you. Sam Nixon bro wa kuma Kindaruma aruga unfortunately nĩ ta ũũgĩ na ũmenyo itukanĩtio nĩ technology. Ũũ nĩ atĩ gũtirĩ na mĩhaka ya generations kana age groups. Kwanja waganu wĩ TikTok ndũrĩ na mĩhaka. Etagwo Sir Nixon bro wa Nduge ciugo ciuga nĩ kuma Kindaruma. Nĩ ta ũũgĩ na ũmenyo. Ona reke ndĩmwĩre ti ũũgĩ na ũmenyo nĩ vacuum ĩkiriĩtagwo rĩrĩa ũmenyo wehera. Rĩrĩa ũmenyo wehera victim nĩ kwehera, I mean vacuum nĩ kũgĩa ĩgĩaga. Nature abhors vacuum. Waganu ũkaingĩra ithenya rĩrĩa wisdom yuma. Foolishness comes in na ingĩraga ĩkuĩtwo nĩ evil. By the way, can I tell you something? Nguo ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ ũrimũ ĩtagwo evil. Ũrimũ foolish na hoere Ngai. Nĩkĩo igua Biblia kiuga Ngai nĩ athũire irimũ. Na kuga Ngai nĩ Nguo athũire irimũ. ĩrĩa ĩkuĩtwo. Nguo ĩrĩa ĩhumbagwo nĩ Nĩ ũrimũ ũrimũ. ĩtagwo waganu, evil, Evil. iniquity. Yeah. Na ta rĩu tũrĩ thaa ici, generation iria twĩ nacio thaa ici, tũrĩa twanyitanaga tũkendana tũgacapotana nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũmenaine rĩ. Beti, korwo wamenya rĩ, Nĩguo. Ũingĩenda gũthomere Methali 27:17 nĩ ũndũ wa ciugo icio mũthuri ũcio auga. Thaburi, Proverbs, Methali, Proverbs. 27, wĩna ndagĩka 9 tũkorwo tũkĩrĩkia show. Nĩguo. Proverbs 27 verse 17. 27:17. Ngwĩciria tũkĩrĩkio rĩmwe. Tũtige gũthiĩ break, tũrĩkio rĩmwe. Tũrĩkio rĩmwe. Nĩguo. 27:17 ĩrauga kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, na noguo mũndũ na mũratawe mohĩganagia gĩthithi. One. Okay. Kĩnora rĩ, kĩnoraga kĩrĩa Kĩrĩa kĩngĩ. Angĩkorwo ngurubu ĩrĩa ĩ haha nĩ ya andũ ogĩ rĩ, nĩ menoro mekũnorana. Andũ arĩa mũceraga nao, you'll be like them. Akorwo wĩ wa ngurubu icio cia ũrimũ wa TikTok, you'll be as foolish as they are. Akorwo wĩ wa ngurubu iria cia ũgĩ wa TikTok, you'll be as wise as they are. Akorwo wĩ ngurubu cia irimũ wa Facebook, you'll be as a fool as they are. Akorwo wa ngurubu cia ogĩ arĩa mathiaga Facebook makauma na ũgĩ mũingĩ mũno na ũtaũku mũingĩ mũno na research nene mũno, you'll be as a researchist as they are. Nĩwanyita? Cuma nĩ noraga ĩrĩa Ĩngĩ. ĩngĩ. Kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Na rĩu rĩ, na nĩkĩo tũrageria haha kũnora igeria ici nĩgetha tũmere, don't waste your time seated down, tondũ irio iria ikuo rĩ, nĩ cia thikũ 3 thiru, ciranindio microwave, cihiũhio ũrĩe. Ũrĩe. So you don't care the nutrients, you don't care the what will kill who, what will kill what, what will destroy what in your system. Bata nĩ microwave ũikie irio icio ihĩe. But without a microwave, nĩ ũngĩũkire ũthandũre mbembe, nĩ ũngĩũkire ũharĩrie gĩtũngũrũ, nĩ ũngĩũkire ũkĩrenge nyanya, nĩ ũngĩũkire wĩkĩre maguta riko, nĩ ũngĩũkire wĩkĩre tũbebe na tũthũ. At the end of the day, you eat fresh food which you are proud of making, rather than sit down kana ogere harĩa woe irio cia hwaĩ mbucĩrĩ-inĩ. Na ndĩrenda kwĩra gũkwĩra, Kenyans are becoming more slow, more slow. As much as ũrona moro cikĩongerereka, na moro ici iraruga nginya irio, nginya cabaci, ikaruga ngima, ikaruga tika, ikaruga. Rĩu njĩrirwo nĩ Bray atĩ kwĩna smocha. Nĩ ũrĩrĩgua smocha? Smocha nĩ gani? Smoky? Si smoky, smocha. Smocha nĩ gani? Atĩ smocha nĩ smoky ĩgekĩrwo ĩgekĩrwo cabaci-inĩ na ĩgekĩrwo kachumbari, ĩgakũnjwo na cabaci. Rĩu ĩyo nĩ smocha. Rĩu rĩ, rĩu akorwo nĩ mũndũ ta Jay More na ene bacara rĩ, aranindio smocha ke Ĩmwe. ĩmwe. So we are making very many these people by making our streets be littered with ready foods, because our cooks aya nĩ mamenyete there is a market in the minds of the lazy Kenyans arĩa marabatara gũkinya mũcakie microwave agĩe instant food, no ndekwenda gũthiĩ gũthondeka. The same thing will affect us psychologically. Tuondoke kwa chakula. Even in marriage, they don't want to wait even to date. Betty, ũragĩthiĩ ũguo nĩ mũndũrũme ũguo akwa, "Hey, you look good. Hey, what's your name?" Betty. Betty, and I'm Maina. "Oh, you look good. Thank Thank God for you. you. Thank Hey, you. can I have your number No kindly?" problem. No, please. No, my sister, can we be praying for each other? Yeah. I thank Zero God seven- for the divine connection. Thank you. Hey, if we are, ati we can just be praying for each other. Ati I thank God for it. Divine connection. Na, okay, number. The number is 07. 07. Yes. Yeah, ndarĩkia gũcĩbu rĩ, na nĩ Sunday, Saturday ũtukũ, Sunday rũcinĩ, wĩ kĩgongona-inĩ na mbegũ. Ĩĩ. Atĩ ya Thanksgiving uko na mbegu. Divine Bishop connection. anakulia hii mbegu ni nani? Napanda Na mbegu tu. mbegu. Jana nilikutana na ndugu. Akakwambia nini? Alinisalimia akaniambia tunaweza kuwa tukiwa, nikasikia kwa undani. Wangu. Roho wa Bwana kalinenea kwa Ni moyo wangu. Nimetoa mbegu ya huyo, huyo ni bwana. Mundu nginyota kwira rĩngĩ ona hĩndĩ ĩyo gũthiĩ kwanja mbathi. Ndũkane mbaba. Iyo na nĩkĩo gũthiĩ kwanja mbathi cia gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Taolu. Tawalu. Nĩ na gũkũ mĩena ya Panama kũndũ nginya It's divine connection. Ũgathitana matĩ nĩgetha ũgene ta walu. Nona marenda instant. Instant. Atĩ Betini nĩ ngũkũhikia. Ma. Ĩni. Ma. Ĩni. Hikia. Nĩ ndĩkũhikia. Ma hikia. Ũrandara itherũ. Ma. Angĩkũhikirie rĩu. Ĩ, wahika. Na kumana na hau hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgakũnja indo. Nawe gũkũ ũkaingĩra. Instant. Instant. Haiya, ai, nakwenjeka haiya. Ĩno ni betika ona tarithiro nino no ngũkũhikia we. Ma. No ũhikie. Ĩna ngera njaru ya uji ngai ndwĩre gĩkĩ. Wanaine ngai ndwĩre gĩkĩ. Ineno. Ndĩretĩkia. Ma. Ai tondũ wĩ serious hĩni kana ningĩ kĩenda kũhikio. Hau hau ũkona wera gathimũ harĩa thutha kwa mũkũrũ. Mathĩ. Ndirakwĩrĩte nĩ ngoretwo ngĩona ũndũ ũguo na ko ndũreyumĩragia. Ĩ, rĩu nĩ wĩyumĩrĩtie. E haha nĩ ũkũmũgeithia. Ĩ, nĩkũgĩa nake. Instant. Instant no wahika. Kila kitu instant. No patience. That's the reason why even killing Yeah. nginya ngoro-inĩ citũ no patience. No patience. Yeah. Matthew 24 verse number 12. Matthew 24, right. Ĩ nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ ũgwati. When we get to be instant generation, microwave generation, Very we are dangerous. doomed for misfortune. We are doomed. Tokorwo na degree nyingĩ mũno Yeah. citarĩkirie thukuru. Yeah. Yeah. Tondũ athomire mĩaka ĩrĩ kũu kũngĩ ũkĩmanubara mwarimũ na wĩ ndagĩtarĩ na wĩ gũkũ bara. Yeah. People will be, continue being killed. Yeah. Ũragĩtĩra vetinarĩ ng'ombe ciaku na we rĩrĩa arĩ vetinarĩ na gũkua akuirwo nĩ mbũri. Eh. Anyitire mbũri atĩ nĩ kũnyita yarĩ na kũmũkĩra gũkũra nake agĩkuo nĩ mbũri mita ta ithano akĩrekio na nĩ akĩũĩ kũnyita cindano rĩu nĩ aratheca cindano. Patience ya kũmenya nginya ũmenye nginya mbũri ĩkĩenda ũũ ĩkĩenda ũũ nĩ atĩa tondũ ndĩkĩaragia ta mũndũ. Yeah. We have people who are not patient. We are ĩ mũndũ witũ ngwĩre nduka supermarket iria iretagwo wholesaler. Niĩ ndĩracikorire ũguo ndĩ mũgima ndĩ mũthuri ikĩendio nĩ mũtumia ũmwe ta nyina wa nduki mamu wanyu na arendia wiki Yeah. kũrĩa Gatuya e wiki oka mũra nyina ng'ania ndenda cuba wa ng'ombe na kĩ na kĩ na kĩ akandĩka karatathi-inĩ ka mũtu wa ngano na thutha akaingĩra na kũu thĩinĩ macerabu-inĩ indo ciaku ciothe ici akarĩha akũhe cĩnji agathiĩ. Rĩu rĩ matingĩendia hatarĩ computer. Atĩ ũramũria mwĩna ndawa ya ng'ombe They ya are, mĩnyoo. they are calling it working smart. Ĩ, atĩ kũu kwa smart nĩ kwa foolish na gũkĩga atĩ ũkona atĩ kũrora kana gwĩ stock. Stock. Eh. Akwĩra, Kana ndigaru. ĩ nĩ kũrĩ na agakanyewe mwe Yeah. atĩ nĩ yauma. Nĩ yauma. Egũkũiga hau ndagĩka mĩrongo. Yeah. Ĩ nginya atumia a makara na marenderia makara gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ Kĩa mũtĩ. nena laptop na makara nĩ aramona Nĩ aramona mabangĩtwo. maraitirwo hwaĩ-inĩ rori ũkamũra ndĩrenda njuku igĩrĩ akwĩra Reke, wacha niangalie. Ĩ, ngoja. Wacha tuangalie. Akoya mouse. Atĩ wauga. Twaga makara ikoni iki makara nuthu. Kaga ikoneka hena inuthu igĩrĩ agoka atĩ namba kũiyũria Atĩ hau. na kweheria rĩu agoka Na me hau. arakĩmona ona marathona computer make. Ningĩ I mean I don't know what the laziness in our minds has become. Niĩ ndonaga matatũ cia tene ina makanga merĩ wa kũrĩhia wa gwĩkĩra na wa mĩrigo makwa marĩ atatũ. Ũrona ngari ĩkĩrũgama ũmũkĩte akwarĩrie mama arathiĩ kũ girigiri mũrigo nĩ wa kĩ mũkarĩhania mũrigo ĩhĩ nĩ 25 ũkaigua ũkerwo mama ingĩra ũkaigua kandi icio cianyita mũrigo ũmwe agathiĩ igũrũ ũkaigua haya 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 ũcio mũrigo igũrũ kwa ũrĩa wiki Yeah. mũrigo ũkanyitwo ũkagucio ũgĩkinya ũrekereria thĩinĩ ngari ĩkerwo hui ũrĩa akiuma nĩ mũhũrire kona ya gũikũrũka mũrorete rĩ kwa maĩ Mũrang'a. Ũmũthĩ. Ũmũthĩ nginya mũrigo ũcio harĩa kũhaica igũrũ ikangano nginya rĩa mbere rĩrona laptop kana he space. Mũrigo no akweke tũra kae handa igũrũ. One atĩ no kũigĩte nyanya irio ũguo itikanothiĩ kũgarũrwo. Nonsense. Waste of time. Laziness. For him. Laziness. Foolishness. Foolishness. My God. Naho haha twakinya haha tũgũthĩna na twathĩna nĩ kũninana tũkũnyinana. Na twaga gwĩka ũndũ ona ciana cia ciana no gwĩkwambĩrĩria gũgakorwo. Aya, Matthew 24 verse 12 ndĩrenda kũhutia ehereire. Matthew 24:12 Ehe. ĩrauga atĩrĩ, Na tondũ wa waganu nĩ ũgakorwo ũingĩhĩtio, Na tondũ waganu nĩ ũgakorwo ũingĩhĩtio, wendani wa andũ aingĩ nĩ ũkanyihio. O ũguo tu, tondũ waganu nĩ ũkaingĩhio, wendani nĩ kũnyiha ũkanyiha. Look at it now, after this patient, impatient generation, how are we able to handle love? Wendo ndũranyitĩrwo tarĩ anything. I don't have time to Kaĩ wendo to love you. ũtũire? Wĩkuo kĩrĩa hatarĩ rĩ, no nginya ũrorwo na computer. Oh, yeah. Kana nĩ ũtigarĩte. Kana nĩ ũti so Unfortunate. Kũhikania nawe Beti mĩaka 30 na tũtigane mũthenya ũmwe rũcinĩ today is no longer an issue. Not a big deal. People are not even caring about the marriages, how ngũthinga mwanya ũyũ na ũyũ for this marriage to stand. Ta imagine mũkarera ciana ikaneneha, mwakinya 70 nĩguo mũratigana. Dynamics kũremwo tu nĩ ku understand dynamics that comes when you both are growing. Na ũrĩa reka twarie ũhoro ũcio, angĩkorwo tũhikania na tũrĩ mĩaka 20, o ũrĩa mĩaka ĩrakũra, niĩ nawe dynamics citũ nĩ iracenjia in terms of priorities. Yeah, priority ciaku nĩ cinjia gũtuĩka ingĩ, cia mũthuri ciatuĩka ingĩ. We nĩ wanjia gũkenerera gũthakĩrĩrwo nĩ ciana. Mũthuri nĩ anjia kũbowwo nĩ kũmbĩrĩrwo nĩ ciana. Ciana, yeah. Nĩkĩo wona mũthuri arenda gũikara bedroom Yeah, it's tondũ true. ndakwenda kũrora mĩbira, ona arĩa matarĩ thingira ta ithuĩ anaikara bedroom. Ĩ, acio magetheraga TV kao na hau mone tũtuni twao na akĩonere news hau, enda kuonera bũrũri watinda tarĩ wao. Ũkona mũndũ ona news nginya takorio kĩgeranio-inĩ ciũria tarĩ kĩo kĩroka, mauge nĩkĩo kĩroka, kĩgeranio kĩrĩa kĩroka arorete news. Auge kwĩna mock ciĩ mbere. That's how men are, and this is natural. You cannot kill it. Men as grow, they much keep on growing old. They keep, go on keeping silent. Women keep on shouting and going All out. over. Gũcenjia makuo na going wauma Tatu City ũgathiĩ nginya Grand Canyon. Wauma Grand Canyon, ũgathiĩ na gũkũ kũndũ kũretwo ĩtagwo atĩa? Vuvuzela. Vuvuzela. Wauma Vuvuzela ũgathiĩ na kũ na gũkũ ndiũ nĩ nako na gũkũ mũndũ ũyũ ũngĩ atwaranaga wĩtagwo Bonfire, you know. Kabu. Kavu. Ũgathiĩ kwĩ Simon Kavu, ũgathiĩ Bonfire. Yani atumia makinyia age ĩyo rĩu ya 40, 45, 60, they just want to be outgoing. That's the time men are coming in, try to balance. It's true. It's true. Hĩndĩ mũthuri na kĩhĩndĩ enda kũbalansa mũikuico nĩ hĩndĩ kĩhĩ kĩa mbere kĩoria ngwakaha gĩa kerĩ kĩrorete kuga kĩrenda kũrua nĩ ũrarigwo kana gĩkũruĩrwo kwa nyina nĩ wanjia gwĩka mathabu mangĩ nakĩo arenda 5,000 nĩgetha mathi meke maina maina mũnyeki. Ĩ, mũnyeki. Maine mũnyeki na mainie mũhiki wa mũirĩ mwarĩ mwa mũrata we ũkũhikaga na mena nguo ya nyoronyorio ya 20,000. We ndũratinde nindi 20 ũkũrindaga o 200 ũngĩgũra thota hehu ĩ, ũtinde thingira ũgĩka mathabu maku ũkĩringithanagia kana ũkĩroraga articles CK-inĩ. Ta rĩu ingĩkuonia most of the age men between 50 and 60, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ matũmaga thimũ-inĩ yakwa tiga to articles to how to prepare aging, dating in aging, how to date when you are old. Old. Yani nginya ngatheka ndĩ wiki nĩngũkuonia several. That is language. How do you live with your children when you are getting old? Old. You see, tondũ nĩwanjia kũmenya rĩu ithako-inĩ rĩrĩ nĩwanjia gũtindĩkwo, ciana nĩ kũgimara iragimara, nyina nĩ hĩndĩ epiki, we haha nĩwe ũrenda gũtindĩkwo nja, nĩwe ũroretio nja. So these things nĩ citũmaga andũ arĩa matarĩ patient mage discussion ya gũ keep going. And in this vacuum, kĩndũ gĩgwĩtwo divorce knocks the door agirire at the age of 40 as at a marriage of 40, a marriage of 50, divorce is coming in. Tondũ this generation is not patient. Na ka discussion go kareka to discuss. Yeah. Noted. It happens. Let me tell you something. After age of 35, there's no market, sexual market for a woman. At 35. Past 35, there's no market, sexual market for women. Waroga hau, Betty. Sex 35 rore 38, there's no sexual market for women. Ngai agũteithie rĩu okorwo ũkaumĩrĩra aroke kĩhurũko gĩtathiraga. Ũtheru wa hingo ciothe ũgũtheragia. Ũtheragie. Kuma hau ũguo ĩtatĩ nĩ ũkahika. 35 gũthiĩ ũguo. Gũthiĩ na kũu. Awaku atera mbau na gũkũ. Ũkinyĩrĩte karia, ũkinyĩrĩte kĩ, wage gũciarĩra hau, wage kũhikĩra hau, ũmenye ĩyo nĩ nuthu ya mĩaka yaku kũringana na mathabu marĩa meho. Nĩ nuthu. Ĩĩ, na life expectancy ĩrĩa twĩ nayo nĩ 70. Nĩ 70. Nuthu ya 70 nĩ 35. Koguo middle man ti 50 tũrĩa tũreragwo tene, atĩ you get start living, start life starts at 40. At 40. That's normal. Life is dwindling, is life expectations dwindling, so it's 35 now. Wakinya 35, we nuthu rĩu, nuthu ĩno ĩngĩ nĩ kũhũrana no nĩ kwambata. Ti kwambata, nĩ kwanjia kũharũrũka, nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwanjia gũciara na ũkũrũ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũgĩa mwana wa mbere wĩna 35. You are just messing up with yourself. No mũndũrũme, they peaks at the age of 40, 45. They still have market, even 50. Do I look and not very marketable? You're very marketable. Very marketable. Very And you say marketable. very Very marketable, sir. Just because I'm a man. Airĩtu a rika rĩakwa rĩ, Woi, nĩ ndĩkuonia woi. no tondũ ndigakuone tarĩ gũkuonereria ngoro ũgĩka ũguo. Oi, Wona ndĩka ũguo, oi, ũkamenya harĩa oi, ndakwĩrĩte. Mwathani Ngai. Ũkamenya. Your age is something else. You must, ũrĩa ngwĩrire, it's a marathoner. Ka ukiangalia saa, angalia the speed unaenda nayo, the strength of the competitor and the distance remaining. Know how you save energy for the home stretch. That is how life Home is. stretch. Patience is needed. Na wenda kũhĩga, ikara na andũ ogĩ. Waganu nĩ ũkaingĩha tondũ that time yakinya, waganu nĩ ũkaingĩha. Hĩndĩ ĩrĩa waigua kiugo waganu nĩ kaingĩha, nĩ nĩguo ndĩrerire andũ a priesthood, kuga waganu nĩ ũkaingĩha ti kuga sex nĩ kaingĩha, tondũ andũ a Pentecostal nĩ ũndũ wa kũ brainstorm atĩ waganu no maũndũ morĩrĩ. Maũndũ They don't morĩrĩ. think anything else. Waganu nĩ iniquity. Nĩ iniquity. Ni wasi atĩ ndakuona ngonaga mbia, ndakuona ngonaga ũrĩa ũngĩruta wĩra wa tũhũ, ndakuona ngendaga nĩ ũrekire ka event, ndaigua nĩ ũrekire ka event, ngaroka gwaku tondũ nĩ ndĩrecira nĩ ũronire 5,000. Ĩ, na ngaruta bunjo nĩguo ũndĩhe. Ehe, ndĩragwĩkĩra face value, ndũngĩkĩra nguo ta ici wĩna mbia ciakwa. So waganu nĩ mũndũ ũkũrora one ndũngĩinũka na mindira icio. Waganu nĩ mũndũ kona mũtumia tũũ ndagĩrĩire gũtũra toti wakwa, mũthuri tũũ ndagĩrĩire gũtũra toti wakwa. Andũ nĩ makanyararana. Waingĩra thibitarĩ ndĩ ndagĩtarĩ, handũ ha guona gũgũtiriti ngona mbia, koguo ngũkwĩra nĩ Ngona mjengo. Ĩ, ngahũra thimũ kwa mabundi, ngamoria koroga hau igũrũ nĩ mbia cigana, ngĩrwo nĩ 150,000. Ndĩrona no 50, ngakũra beti nyondo ĩno nĩrenda gũthĩnjwo, ngakwandĩkĩra gũthĩnjwo thieta na ikagayanio. Ũrĩa gũtonya thieta nĩ 40, Anastasia nĩ 35, nĩ Anastasia ũrogonagia. Anastasia kwaga kĩmũthekerera. Ndetagwo ũguo. Nĩ etagwo atĩa? No ndwetagwo. Anastasia. Yes, Aye, Anastasia. ũndũ ũcio. Anastasia ũcio rĩ, nake ciake nĩ thate cia Anastasia na cia mũthĩnji rĩ nĩ 40, cia fertility nĩ ciagayanio ciaiganĩra kamũjengo ka na nduma ũthĩnjwo nyondo yaku ndiuma hau ona ti nginyu stage ĩyo nĩ ũndũ wendo nĩ Ũcio nĩguo wanyiha. waganu. There is no love Waganu for human being. ũkĩingĩhio. Hatigakorwo wendo wa mũndũ rĩngĩ. I may not love you tondũ tũtiaragia ruga ĩmwe, but I can, should love you tondũ twĩ Kenyans. I may not love you because we are not Kenyans, but I should love you because we are Africans. I may not love you because we are not Africans, but I should love you because you are human being. Yeah, that is it. No rĩu wendo ũgathira atekorwo nĩ mũgeni oka gũkũ aruta wĩra, wonana na mũcaina mwarutithania deal nake gũkũ ya mirioni 20 ciauma, ũkamũhũranĩra thimũ kwa DCI one gũkũ iriga rĩ akadipotwo mburuguto, ũgatigwo nacio ciothe cia Nĩguo mũcaina, waganu. ndegũthi nayo. Ũcio nĩguo waganu. Wendo wa o mũndũ nĩ ũkanyiha. We are in this generation ĩrenda instant, tondũ nĩ ndĩramenya ndeterera turute ndiru rĩ, nawe mũcaina nĩ wauma nawe ndia rĩ, tondũ mirioni 20 rĩ, ũguo cia mũcaina nĩ 15, twakwa nĩ tũtano, no kwa mũcaina no athiĩ rĩngĩ rĩ, twĩke ĩngĩ rĩ, no we mirioni 20 tũgayane ikũmi ikũmi. At the end of the day rĩ, ona mũcaina nĩ akwĩra atĩrĩrĩ, "Beti, tiguo Kenya ĩ, niĩ ngahingũre Tanzania kana Uganda, kambuni nĩ ĩkũrire." But now nĩ kambuni nini cia partnership cingĩthiĩ mwaka ũmwe, tondũ rĩrĩa mĩkire profit ya mbere, he mũndũ wendire kwĩguna we mwene, nenda kũhinyĩrĩria mũgeni wa nanja, nenda kũingata mũndũ ũtarĩ wa gũkũ, nenda gũkũingata we ona wĩ wa gũkũ, nona ndũngĩingatĩka, banga ũrĩa ũgũkua, tondũ they are not patient. They want to make that 20 million in a day. Ũcio nĩguo waganu. Waganu nĩ ũkaingĩha because there will be no love. I will not care about your being, I will not care about your spirit. Nĩngagũtiga nyũmba na ciana na thiĩ na thiĩ na ndicoke, just because I don't care about your feeling, just because I don't care about how my kids feel about me, and you will not care. Nĩ ũkoya mũthuri wene atige ciana ũthiĩ mũthi nake na ũthi nake na ũthi nake kaimana na ndũkĩreke acoke na ũmũgĩrĩre mĩthaigo mũhĩngĩci ariganĩrwo nĩ gwake ũkĩmenyaga kwarĩ ciana ciamwĩtaga baba. You will not care because you are not patient to wait for your own. This is what I'm calling instant generation. My God, wĩ mũingĩhĩrie waganu. Waganu nĩguo kaingĩha. Ngai arotũteithia, si Mungu atusaidie. Instant Jamaa. Generation will pull iniquity. Nigetha nyume gũkũ studio ĩno thiĩ hurũke, mũthenya wakwa nĩ busy rũciũ. Thomera ibuku rĩmwe tu. Tukĩrĩkia na mũndũ ũgwĩtwo Captain Ben akorwo kũrĩa Israel. Na nĩ mũkenu. Ti mũkenu, arauga dark day in Israel today. Nũ ũramahũra? Palestine attacked Israel today by firing 7,000 rockets. Scores of people died. 7000 are too many. Yeah, scores of people died and thousands got injured. Asking all Christians to pray for the state of Israel. Ngai no ekũmahotanĩra. It is Amina. in the promise atĩ matikahotwo mbara-inĩ. We know that. So whoever helped them, whoever is behind them will be just ashamed among them, because Israel is a holy land and then God will fight for them. Asante. Thomera. Ugaha. Mhubiri 10:10. Mũhubiri nĩwe Koherethu. Right. Na nĩ wageithio nĩ my uncle, Reverend Sir James. Nä ndamå nä atinda akä wĩra mwega må no. He må ndå wĩtagwo Jimmy James from Germany aranjĩra, "I am tuned tonight, working, listening your wisdom. No wonder generation ile inakuja majuu hawataki hustling, wanataka maratasi na job instant." Oi. Ĩ, marenda job instant nä kä mangä magätonyerera maå ndå mangä moru må no. Ĩ, ti kũru, ti nĩ kũru, nĩ kũru, nĩ kũru. Hey, nakĩo akauga aki, "You guys," ati "you are very funny," ati nyinyi ni magoha wa Central, ati sisi ni Odieki, si ni Odieki nyoka kuata na magoha. Tũkwĩhoka tũgũtuĩka Ondieki, tũkwĩhoka nĩ arathoma. Ũguo arathoma. Oh, yes. Nĩ tondũ wajire kugĩte nĩ arakoma, ti nĩ akoma rĩu, nĩ aremirwo. Who is that? Monica ati Oh. ati nĩ okĩrire. Monica Ngugi. Eh. Ndangĩkoma. Mũhĩa arauga "Watching you." Ndangĩwona. Ndangĩwona. Twĩ ah, ah. Mũhĩa akauga, "Watching you live from Juja with my family. Thank you very much." Mũndũ ũngĩ akauga nĩ Kondani, etagwo Marugami nĩ Kondani, "Great discussion. Andũ magimare kwanza hau hagũteng'erera aciari na maũndũ na mũndũ nĩ arutire nderu." Ĩhĩ, ĩ mũndũ ũrutĩte nderu gũtinda ũteng'ereire aciari, aciari nĩwe mareterera even kanitha-inĩ. Spiritual sons nĩ inyuĩ twetereire mũtũ support. Tiga ũkiugaga bishop ndoka gwitũ, anga ndoka gwitũ. We ũthiĩte kwa bishop maita maigana? Ndanisapotaga. Ĩ, bishop Ndanjĩkĩire. ndanjĩkĩire. What we wĩkĩire bishop atĩa? What have you done? Yeah. So we are waiting for you sons before you wait for us. Ona ena mũndũ ũngĩ, "Don't ask what United States of America will do for you. What will you do for America?" For America. Ona Kibaki alirie kila mwaka, "Serikali saidia." Wewe umefanyia serikali Serikali nini? nini? Kubafu. Afya kuku. Nenga Steve, thank you. Anwa Banana, thank you. Sir James, thank you. Aya, huteria hau tu. Maina chairman wa Maruti cia kuma Kariobangi roundabout nginyagia Ruiru ndani nĩ sacco ĩna magana na magana ma matereva. Rĩu agĩthondekire WhatsApp group broadcast, immediately twaingĩra akama alert. Ucio nĩ aruta wĩra mwega mũno. Great man. Asante. Maina, tunakupenda. Blessed Cecil nĩakũgeithia. Asante. Mũshirika wako ũrĩa priesthood etagwo Wainaina Shakes, onake nĩakũgeithia. Aina shakes. Yes, my sister Pesh onake mitambo-inĩ nĩakũgeithia. Reverend Wamweya ekũrĩa Kĩganjo Thĩka harĩa kona 2 nĩakũgeithia. Rũciũ nĩ marakũngũĩra 2 years anniversary. Wonderful. Yes, Reverend you. Kega wa Mweya wa kũrĩa Jubilee. Tuthome Koherethu cigana? Koherethu. Ikũmi ikũmi. 10 10. I love it. Ithanwa rĩngĩtuha, Ithanwa rĩngĩtuha, na mũndũ age kũrĩnora rĩ, na mũndũ age kũrĩnora rĩ, no mũhaka egogote no mũhaka egogote agĩtema mũtĩ narĩo. Agĩtema mũtĩ narĩo. No rĩrĩ, no rĩrĩ, kĩguni kĩa ũgĩ nĩ kũrehanĩra kĩonereria. Hau nĩ hega. Kĩguni kĩa ũgĩ nĩ kũrehanĩre Kĩonereria. Kĩonereria. Ithanwa rĩngĩtuha na mwene ndarĩ nore nĩ ekwĩgogota mũno gũtema mũtĩ. Haha nĩho ithanwa rĩtuhĩire. Okay. So that's why we have a lot of struggle, because we are not patient to sharpen the iron. Okay. Biblia ya Gĩthweri yugaga iwapo chuma hakipati na mwenyewe hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi, walakini yafaa kutumia hekima na utafanikiwa. Okay. Walakini, I love that. Walakini yafaa kutumia hekima na utafanikiwa. Yeah. Okay. Sasa tukipata hiyo, we are good to go. Good to go. We'll have the best. We'll have what it is needed. Yeah. But if we go for kila wakati ready made, wina nguo ready, wina nyama ready, wina ngoko ready, maĩ mahiũ ready, ndũrĩ kĩndũ ũtarenda ready, wina iratũ ready, wina mwana ready, wina mwana ready, wina mũthuri ready, wina mũtumia ready, wina kanitha ready. Then we are lost. Tondũ na kanitha ũrenda ũhunjie ũmũthĩ, no tuĩke mũbishopu mũthenya ũcio, kana ũke Archbishop Betty. Rĩo kana ũke ũingĩre priesthood ũmũthĩ, ũnjie kũrĩra mũtunda wakoro kũu, ona ndũrĩmĩire na wĩ matunda igũrũ kũrĩa igũrũ na ũguo ũrahihinya nginya nĩ marĩkũ meru, hata hujui ni nini, ũraingĩra ũingie chama ta kama ya UDA, hujui wamepigana wajua afike huko unataka kuwa chairman, ũingĩre kĩama gĩa itũra gĩa atumia nĩ hĩndĩ wakinya ũrera gũkuo gwaku rĩa mbere. Now weterere, be patient, support kitu kwanza, amba no menye cioro ciha, ũtangĩũka gũkũ Betty ũingĩre ũingĩre gwakwa ona ndwambe ũrie tu cioro ciha. Na rĩu ũkĩmenya nĩ kũmenya mũciĩ nĩ kũmenya kĩoro. Nĩgetha ona ũrora rore, nĩgetha ona kiuma metha-inĩ ũthiĩ handũ hangĩ rĩ, nĩ ũĩ ona exit in case of kũngĩakana. Wakinya kwene ũria smoking zone, mũnyuagĩra thigara, nĩgetha ndũgakĩgwetĩria harĩa hatagwetagĩrwo. Athuri marũgamaga ha, atumia mainamagĩrĩra, riko rĩha, kũngĩũka ũndũ mũndũ umagĩra ha. No ti ũke ũingĩrĩte nginya riko na kĩherehere. Tondũ nĩ wĩrirwo karibu nyumbani. Rĩu nginya magũrũ me TV igũrũ. Rĩu niĩ ngwĩciria ndakinyia hau Betty. He kĩmaramari njũĩ kĩnungaga o maraci. O gĩkĩhoyaga mbia. Etagwo Pastor Dan wa Mariamu. He kĩmaramari oĩ ĩra wake no kũnunga wega. Kĩragirwo kĩriboti to the nearest police. Gĩtikaruta wĩra. Maraci mau kĩnungaga gĩekwa. Wagia atumia ene kĩu. Kĩu rĩ, kĩu nĩ reke amenyithie the nearest police officer. Kĩgero tũteithia. The instant generation. The microwave, the ready-made generation. Wow. Tũrathime. Thank you. Give us a blessing. We worship you, Lord. We give you thanks. Yes, Lord. Nĩ wega nĩ kũnyita nĩmĩ citũ, ũgacihe direction twarĩrie andũ aku. Yes, Lord. In our efforts to make things straight and to make your name be worshipped. Yes, Lord. Tũrera andũ aku atĩ nĩ wendete andũ responsible, tondũ nĩ ũrathimaga arĩa responsible. Tũrathimire responsibility ĩyo twatake ũmũthĩ, nĩgetha twarĩrie andũ erĩ kana atatũ. Yes, Lord. Hangĩgarũrũka ũmwe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tondũ na rĩrĩa wathire Jericho ndwendaga andũ aingĩ, no ugĩtwo na korwo hena ũmwe ndũgũcina itũra rĩu. Yes, Lord. Rĩu na ithuĩ nĩ tũĩ no wage kũnina ta ũrĩa ũtaninire Sodomu. Yes, Lord. Waigua kwĩna mũndũ ũmwe ndũngĩaninire itũra rĩu, no rĩrĩa waiguire gũtirĩ ũkĩnina na ũrĩa warĩ kuo ũkĩhonokia. Yes, Lord. Ũguo no taguo Ngai witũ nĩ tũĩ ndwendaga namba nene inene mission. Nĩ njũĩ ona ĩno harĩ arĩa yahutia. Among them kũrĩ mekũmachua, kũrĩ megũtuĩka patient, kũrĩ megũtiga gũtuĩka instant microwave generation, na manjie gũtuĩka andũ mekwenda kũmenya, andũ mekwenda gwetha ũmenyo, andũ mekwenda gwetha ũgĩ, arĩa meragwo buy knowledge and sell it not, nĩgetha rũciũ magatuĩka arimũ a maũndũ marĩa mathomire. Ithe witũ tũteithio na ithuĩ gũtuĩka perfect in this work we do. Perfect us every day, perfect us every night, tondũ no atũtuire ndungata cia arĩa angĩ, no twende gũkorwo kũndũ kũngĩ tũkirĩte, tũgĩikara life ya low profile, na tũtekwenda kuonwo nĩ maitho ma andũ. But you dictated us to be here, to be talking to people. So perfect us, O Lord. Perfect us, shape us, and make us be what you want, so that we may bring a complete ministry to your people. Twagũcokeria ngatho ũtukũ wa ũmũthĩ. Rathima andũ aku na makinyĩrie tha ciaku na mabũrũri mau marĩ na mbara kũu andũ aitũ marakaya Kristiano makiuga tũririkane twerekeirwo nĩ thũ. We nĩwe mũnene wa ita na andũ acio metagwo Isiraeli nĩ wanjirie kũrũa nao. Koguo wĩ mũnene wa jeshi na jeshi ĩyo wĩ familia nayo. So you have fought with them before. You will join them, Father. We believe they will win and the victory will be theirs. Arĩa angĩ othe matarĩ na thayũ, mahe thayũ, we mũthamaki wa thayũ. Arĩa maroho mao mathinĩkanĩte, mambararie, we kĩgongona gĩa thayũ. Oro na ithuĩ tũkwenda kũrario nĩwe, tũrarie no tũgitĩre mawĩra marĩa marĩ mbere tũkũruta. Reke tũmarute tũrĩ thĩinĩ waku, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo nĩ ũndũ wamo, na ithuĩ tũtũre nĩgetha tuonanagĩrĩrio atĩ aya nĩo matungatagĩra Ngai. Rĩrĩa waugire nĩ ũgekĩra mũhaka mũthenya ũcio kwĩrwo atĩ ũyũ nĩ aya nĩo matungataga na aya nĩo matatungataga, tũkũhoya tũtũrie tũgũtungatĩte, nĩgetha tũgakorwo mwena ũcio, nĩgetha ũgatũcaĩra ũrĩa weranĩire atĩ nĩ ũgatũcaĩra, ta ũrĩa mũthuri acayagĩra mũrũ wake ũrĩa endete mũno. Nĩ twahoya tũgakorwo ho. Tũrathime, Mwathani, na tũgĩtigana tũgĩthiĩ toro na arĩa angĩ marĩ hamwe toro, ũmarathime. Arĩa marĩ mawĩra-inĩ kũndũ kũngĩ nja ya bũrũri na nĩ mahoete, marahoerwo, makahoya ihoya me UK, Tamara na arĩa angĩ, makinyĩrie wega waku na ihoya rĩrĩa marahoya mũndũ rĩtwa rĩake, tondũ nĩ ũmũĩ. Mwathani, mahingĩrie. Twatiga maũndũ mothe moko-inĩ maku. Mũthenya wa rũciũ ũtũhe thayũ waku na wendi waku na neema ya gũtungata harĩa hothe ndungata ciaku igakorwo irĩ, na nĩ kwenda-inĩ gwaku, Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Jesu Kristo, twahoya. Amen. Amen. And amen. Thank you so much, Bishop. Thank you. Thank you nĩ gũtũnora na gũtwarĩria ũtukũ wa mũthĩ. Ĩni. Njigua ĩ matũ. Ĩ na ndindĩko nĩ magũrũ. Ndindĩko ĩ magũrũ. Niĩ ngoragwo harĩa Kahawa West. Nĩ nyendaga kũririkania andũ ũguo. Kanitha witũ nĩho ũkoragwo wa Priesthood Fellowship, Kahawa West roundabout. Wakinya hau roundabout, Priesthood ĩ hau roundabout-inĩ. Ũngĩriganĩrwo, ũkĩũria kwa Bishop JJ. Ũka service yambagia thaa 2 nginya thaa 4, then kuma thaa 4 nginya thaa 8. Nĩ ũnyitĩtwo ũgeni. Na mũthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo na Gethsemane experience kuma thaa 4 nginya thaa 9. You are welcome every time, every day. Mwathani akũrathime mũno makĩria. Nĩguo.